masengenyo. Kazi ya moyo sio kiburi, kujiinua. Kazi yako wewe moyo ni kumpa sifa Mungu tu. Kazi yako moyo sio kulalamika. Kazi yako moyo ni kumpatia sifa Mungu. Moyo wewe moyo jua kunyenyekea. Moyo wewe moyo jua kunyenyekea mbele za Mungu. Moyo wewe moyo jua kazi yako ya unyenyekevu. Moyo wewe moyo acha kiburi, moyo acha kujiinua. Moyo wewe moyo wangu we, moyo wangu sifa mpe Bwana. Moyo wangu acha kulalamika. Moyo wangu acha masengenyo, acha kiburi. Moyo wangu mpe sifa huyu Yesu. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu. Unaweza Yesu, unaweza Bwana, unaweza.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Inua mikono yako juu namna hii miwili. Inua mikono juu ya kichwa chako. Tunapoenda kumpigia Yesu makofi kwa umbali ambao amekutoa. Sijui kama hapa ni mikono hatuna ama hatuko kwa church. Nataka kila mmoja inue mikono juu ya kichwa chako. Nita count 1 2 3 to celebrate the Lord. 1 2 3. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. We give you all the glory, Lord. We give you all the praise, Jesus. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Tunapoenda kumsifu Bwana asubuhi ya leo, salimia jirani yako, mwambie karibu kwa ibada ya Mei ya mwisho.
Sunday ya mwisho ya Mei. Salimia watu wawili watatu jamani. Salimia watu wawili watatu, waambie umebarikiwa. Mwambie uko smart. Mwambie ni wakati wa kumsifu Bwana. Maana siku ya leo ni kwa neema, ni kwa rehema. Ndio maana tumesimama hapa. Tunayo sababu ya kumwambia Bwana asante. Appreciate our bishop as a inter in our church. Appreciate our Bishop Mothe, karibu sana. Karibu sana, karibu sana. Sasa kuna wimbo nataka tuimbe. Kama unajua wimbo, jina Kegosho inamaanisha kumsifu Bwana kwa lugha zote. Lugha hii South Africa, Kijaluo, Kimeru, Kikuyu. Kegosho means praising the Lord. Bwana asifiwe. Nataka tuseme hivi. Okulo Jehova, okulo. Okulo Jehova, okulo. Sema hivyo. Okulo Jehova, okulo. Okulo Jehova, okulo Jehova, okulo. Nataka nisikie hawa wenzetu bila microphone. Okulo Jehova, okulo. Okulo Jehova, okulo. Okulo Jehova. Okulo Jehova. Hiyo ni kusema he is undefeatable God. Nega yota wo. Amen. Alafu kuna part nyingine tumtaona praise team wanafanya. Watasema omako jacheng gibade rundo. Onyono gitiende. Hiyo ni kusema alimshika shetani, akamtingiza, akamkanyagia chini. Mungu asiyeshindwa. Bwana asifiwe. Let's go. Piga makofi yako kwa Yesu. Piga makofi. Neka yota hotawa. Tuende mbio. Piga makofi yako kwa Yesu. Inua mikono yako, piga makofi kwa Yesu. Piga. Piga makofi vizuri wewe. Yeye ni Mungu asiyeshindwa. Okulo Jehova, okulo. Okulo Jehova, okulo. Okulo Jehova, okulo. Okulo Jehova, okulo. Okulo Jehova. Cheza kwa Yesu. Inua mikono yako juu kwa Yesu. Wapishagwa na vigelegele kwa Yesu. Cheza Yesu. Cheza wewe.
Yeah, yeah.
Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Usikae chini. Hivyo tu umesimama. Wala guoko gwaku iguru. O guo rugamite, wala guoko gwaku kumwe iguru. Ira Ngai ni wega. Atuhe hinya wa kugoca, aturehire guku na thaici. Uri ona ugima mwega wa mwiri, nduri murwaru handu ni wagoca. Ira Ngai ni wega rucini rwa umuthi. Ira Ngai ni wega. Ngi ndukandore, ira Ngai ni wega. Tiga gukira tumura kanwa gaku, wire Ngai ni wega. Hallelujah. Nitwagutia muno Ngai. Nitwagutia muno muthamaki wa matu-ini. Ni tondu ni utumite tuone muthenya wa umuthi. Ona tukaukenerera ngumuno ci Jehova ni ciaku muthamaki wa thayo. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you. Amen. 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 Bwana asifiwe. Ngaithi ucio hakuhi nawe umwire karibu sana. Karibu sana katika nyumba ya Bwana. Hena akiakinya thaisi na hena akiakinyire tene. Hakikisha umemkaribisha katika nyumba ya Bwana. Na umwambie karibu kiti. Praise team muikirie ndagika imwe ni mugucokereria. Bwana asifiwe. Mwathani agoco. Hello. Si tuko sawa? Jekogu okoro ni uranyona. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Let's appreciate Bishop Muthea is in the house. We have Pastor Davashi and Margaret. Pastor, let's appreciate them. We have Reverend Royce in the house. Let's appreciate her. Hallelujah. We have Pastor Charles. We have Evangelist Bonnie and new evangelist Sophie Makofi kwao. Hallelujah. We have Waiganjo. Pastor, let's appreciate him. Bwana asifiwe. We have Rosemary and Daniel. Let's appreciate them with a hand clap. We cannot forget Pastor Muthea in the house. Let's appreciate him. Hallelujah. Bwana asifiwe. We have Mrs. Pastor Charles. Hallelujah. Bwana asifiwe. Chairman, simama ufanyie watu hivi. Chairman is in the house. Let's appreciate him. Mwenoyo waku aya mutira appreciate. Na inyo tutira mu appreciate. Aya. Kanitha yothe reke to appreciate all the readers. We have them in the house. We appreciate praise team. Bwana asifiwe. Si wanatupeleka vizuri. Si wanatupeleka vizuri kabisa. Hatuwezi wasahau. We have the ushers pale uliko inua mkono tuku appreciate. Ni wega kwa ma appreciate wira ole marutaga ongiheo ndungirugama 2 hours. Bwana asifiwe. We have also security team like to ma appreciate na makofi mega. Amen. Ngai wa moyo amurathime. Na riu tukirekereria ku appreciate. Appreciate yourself with a heavy clap. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Now we are in second service and we are still going on. Bwana asifiwe. Na Ngai ni mwega. Githio gwo tutirathi wega. Uduria ndinaguo ingienda kumumenyithia. Ni tuli group cia kanitha. We have church groups. Na koro we how you are a member na gutire group ona emwe ujoinite. Menya ni ufati ko join. Ni wega ukamenya ni atongoria aku na ni wega ukamenyeka wega kuna to kuingira ona kunyitanira. Bwana asifiwe. Na wona weka uguo Ngai ni egukurathima muno makiria. Ni muona chairman wa athuri ni arugama uikoro we hau we muthuri na do joinite Gideons. Please after service make sure ni wamuona kana any reader ni egukuhe directions. Bwana asifiwe. Na wona weka uguo Ngai no egukurathima. Kama wewe uko hapo na ni mwana Debora na unajua ujaregister, you are just here na gutiri handu unyitanagira na andu, ndaguthaitha itikira kuoya kanya kau. Our chair lady is in the house. Rugama chair lady kaniauma. Nilikuwa nimemuona lakini kama ako nje. Hata ndiye huyo anaingia. Chair lady, wave the people as you enter. Huyo ndiye chair lady.
Akoro we have Modibora, make sure umemuona, na kama uja join, we have youth, chairman wa youth, simama with the church. Andu acio ungimona ni njui ni gukoro uhangeirwo uria kwagirire. Bwana asifiwe. No ngiaga kumanyita on time, wone any pastor kana any leader ni egugutongoria nginya ukinye haria hagirire. Bwana asifiwe. Na wona tweka uguo Ngai ni eguturathima. As we continue midweek services, ni tuli na Deborahs still they meet on Tuesday. Ni mokaga ni undu wa ibada ya mahoya na kugwatanira maundu-ini maigi utungata na makibanga maundu ma 1 2 3. So if you are there, you are a Deborah na ndukaga itikira gukona muthenya umwe wone uria guthiaga wahota kuguciririo. Bwana asifiwe. Ni tondu kwa Ngai ni kuguciririo tugucagiririo. Bwana asifiwe. Na wona tweka uguo Ngai agaturathima. Ni tuli na another fellowship on the Wednesday Githisemane service. Onawe akoro wi hau na ni wendaga guka kana ni wonaga kanya ndukanae guka gucokeria Ngai ngatho, ndukanae guka kuhoya ugage kanitha uyu uhinguro go Sunday peke yake. So I think all days gukorwo gwi kuhingure ukienda mahoyoka. Still on Thursday we have youth matongoretio ni Evangelist Boni, ni njui ni amatongoragia na service ikagirira. Bwana asifiwe. Korwo wi hau wi mu youth gaka niko kanya karia ungitia nako wakura tondu gutiri undu kuohete, gutiri undu uragutanga. So make sure ni wanyitanira na youth fellowship. Bwana asifiwe. Na Ngai wa moyo ni ekuturathima muno makiria. Riu ni undu Njoro ni aturuta matangatho-ini aratuonia video ingi aha arenda guturirikania we have partners. Hello, we have partners retreat. Bwana asifiwe. Akoro we hau we partner. Bwana asifiwe. Riu besides urona turaririkania uhoro wa partners. So kwina partners retreat. O make sure umuthi kwina mucemanio wa partners after service. Koguo akoro we hau you are one of the partners, make sure ni watigwo nigetha tucemanie tubange 1 2 3 kwina retreat. Bwana asifiwe. Na Ngai wa moyo no eguturathima na uhoro ucio ni ugutongorio ni our chairman Ng'ang'a wa Bathi. Uhoro ucio ni aturorete na njira njega muno. Koguo wona watigwo Ngai no egukurathima. Itikira tu tondu ni request yake na ni uru muno kwaga gwathikira chairman waku. Bwana asifiwe. Hallelujah. Still coming Sunday ni tugakorwo na mucemanio wa Deborahs guku. Koguo we akorwo wi Deborah, make sure on Sunday after service ni gugakorwo na mucemanio both young and senior, si ndio? Yeah, korwo we wi Deborah gutire na mucemanio ati wa senior na young mothers. No, mucemanio ucio ni wa all the Deborahs. Make sure ni wa attend akorwo wi hau. Bwana asifiwe. Once again, let's stand up. We appreciate our bishop as he comes in. Hallelujah. Tumpigie makofi. Amen, amen, amen. Undu ucio ngi itanariganirwo ngirikiriria ni kwenda to appreciate andu aria merutagira ni undu wa uka gututhambiria kanitha ugacoka ugakora giti ni githeru. Andu acio gutire kindu tumariha nakio, no Ngai no amarihe tondu matigaga maundu mao magoka nigetha maharirie kanitha. Bwana asifiwe. Ona no uko we nduri woka na muthenya ona umwe ukamenya the cost ya guka kuhariria kanitha. Bwana asifiwe. Reke tuma appreciate na ruhiru wega. Amen. Ngai wa moyo amurathime na mwike wega. So undu ucio ngi ngwenda to welcome mundu umwe oke atuhe presentation ya rwimbo rumwe na wona twauma hau Ngai wa moyo no egututongoria hau hangi na ni egutwika wega. Bwana asifiwe. Ni njui masi wa moyo ni uharigie rwimbo rwaku na ni njui ni rukinyita kwi Njoro. So masi wa moyo, karibu sana tupatie presentation. Karibu sana. Mwathani agocwo ringi. Njitagwo Masi wa moyo na ninde muineire amukira ngatho.
Ngai amũrathime. Amen. Let us appreciate her in a better way. Thank you. God bless you so much. Nathi na mbere gũgũkirĩrĩria maũndũ ma ũtugi. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. It is time to give. Amen. Tũrathiĩ kũheana maruta ma kwĩyendera kana mũhothi wa kwĩyendera ũrĩa ũtabatithagio na ũtaheagwo rĩtwa. You just give nĩ tondũ wa kwenda Ngai. You just give nĩ tondũ wa kuona rũgendo rũrĩa mũtwaranĩte na Ngai. Na nĩ tondũ wa kũmenya Ngai we nĩ Ngai na ndabataraga kĩndũ gĩa kũmũtua Ngai. So when you realize that ati Ngai no matter what he remain God, nikio tũkaga kĩgongona-inĩ kũmũtĩa na indo iria atũhete. So prepare your giving thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. And as we give, we release our kids to go to church school. Ciana citũ twamũrekereria na kĩrathimo kĩa Ngai mũgĩthiĩ irathi-inĩ cianyu. Watoto mkaweze kwenda katika darasa lenu na ili mkaweze kufunzwa. Let us appreciate our kids as they go to their sanctuary in Jesus' name. Give us a number as our kids march out. Let us stand this side and that side together with the readers. Bring your offering. The King of
wanyu turathime indo ici mwathani thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twarehe indo ici moko-inĩ kũrĩ we ithe witũ getha ũtuĩke wa gũcirathima na kũrĩa ciauma Ngai wakwa na Ngai wa arĩa marĩ muoyo meke wega na ũkĩrĩrĩrie kũmahe nĩgetha monage gĩa gũcokia kũrĩ we ona nyũmba-inĩ yaku no thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai ithe Mũriũ na Roho Mũtheru twacokia ngatho. Amen and amen. Kwa saa hiyo nataka tusimame na miguu yetu. Stand up with your faith kindly. Simama tu kwa miguu yako. Simama tu mahali hapo ulipo. Wacoka warũgama ndĩrenda ũnyitithanie rũhĩ rwaku wega, ushikanishe makofi yako vizuri, niwaletee our bishop anapoendelea kwa jambo lingine. And God will bless us. Thank you, sir. Amen. Mpa Bwana makofi mazuri. Unajua siri ya kuabudu? The secret of worship. Do you know the meaning? Worship is done in 3 ways. 1, by being silent before God. That's worship. Obedience is a form of worship. Listening is a form of worship. Say amen if you got me. Amen. Juge naruka moko igua. Nyamo igua. Worship ogore mokirete is a worship because you are in a mode of listening and you are in mode of obedience. Look at yourself. You are standing already because you have obeyed to stand up. That's a worship. If you don't listen and don't keep silent to listen, you are not a worshipper. You become a worshipper by doing these 3 things. 1, I say, listening. Ona gukiro gugathikiriria Ngai. Angĩkorwo ndũrwaigua Ngai akĩaria na kĩroto kana na kĩoneki kana na mũgambo kana kũgerera kiugo-inĩ gĩake, then you are not. One, yes. Praise him, mnanisikia? Sometimes you don't need to sing. Sometimes you need the guitars to pray. Zinaiba tu miziki tu. Naona kama mtu arakoma. Si unapenda kuweka kamiziki kidogo unalala. Because when you are listening, you are able to meditate. One day, a lady friend of mine called me. Akijua ni kibisho vote le toro. Gemuna dira igwe toro. Kejara ke gwere secret. Igirathi muine yaku. Na wekirere ine day. Atothi Google, YouTube jikirere ine day. Joke jikire headphone. Hebura ekoragwo YouTube. Bura nene muno. Diamenyire agikoma. Just listening, bura. Ona muthenya kukianjia kura othitoro na igana moyo no ukome. Gokiura tu. The glory of the rain can make you sleep. So sometimes worship by playing cool music. Sometimes not a matter of noise. Sometimes you don't need noise. Nia kuhede ukiwa katoreta Kenya siana igithaka. Ginyo kamera jehererai. Kuhede ginya Ngai atenda kama udoma. Pu darama kwa. Na kuhede edeti oguo pio. Kuhura music hana kurogero na kudance is another worship. Taru gyoka ogethina irafi ya rogo arĩa mahota guthina kou gukoka gita kanini kana ka keyboard ke hado kona-inĩ itonga ikenywa kahwa na ukoro gukeinwo robot araigua niki ati once ran keyboard kagaba cool tu ugunugo itonga ireaga waka na goko ne Bible ba boom kura wai cha kwa todo ithuĩ twendaga mundu tari kanyamu ni endete kugambĩrĩrwo kwa kaka pu na maũndũ mau mothe nĩ mega and they go together. All what you need is know the timing. 1, to do the time, that is worship. Number 2, form of worship. I say number 2. Is by giving. Giving
is a worship. When you are giving, don't be sad. Tika kuruta we muthitu. When you are coming, ugothiuruka haitha koine ria kuruta maruta maku, ndukarute tari hindi ya kuona mwiri. Nginya karara ithando kuriu. Ni tari mwiri wona, tigai manewe, newe. Don't give like you are viewing the body. Give cheerfully, because God loves a cheerful giver. It's a worship. So everybody, including myself, including my wife, including the clergy, including any preacher man, giving is a worship. Giving is a worship. So when you are giving, come as a worshiper. Onanyitaga besa cia kunoga sinira. No ka wopio wa the worship. Na nikyo mu ni to bataka shiro and all that. Every year after year. Hana na murumene mabataka ko. Shiro to worship. Why do we worship? Because whoever gives the food deserves the worship. If I give food, I deserve worship. To the family, he deserves your worship. If you're in a relationship, he deserves a worship. He who gives food deserves worship. Who gives you food? Who dress you? Who gives you a place to live? And who is that person? Can you worship him by saying, thank you, Father, for giving me food, for giving me dress, for giving me shelter. I worship you. Say it again, I worship you. Then number 3, I finish, is tithing. When you tithe, you give back a certain taruarefi. Adomanyu wa piu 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 magwaka na ere nere guoko. Ukigurira mundu igiri ni agirira gureo. Ate ere nere ke. Ugehe bori garie mundu othe mugikoyo agire muthuri bori ainukaga na nyameriku. Ate ere ko davasi bori ngima yathe jore ko henete bori no ainukaga na ke. Yes. Ruthina witu ni ate atoheaga bori tukaria yothe ginya mara ginya mutingoe. We don't give back, Woko. So I will teach you this later on. But everybody who is a believer or a Christian, professing to have the Christian faith, must be a tither. You must give your tithes. Can I see the tithers here now? I'll teach you another day about that. Tithers walk. And walk worshiping. So, we agree, we worship by silence, we worship by giving, we worship by tithing. We also, when we talk of silence and worship, we worship by singing and dancing. So now we need to worship by singing a song of worship as we give our tithes. Give it from the bottom of the heart. You are giving back. Just a little, 10% of what you had. Just a little. At the radio, newera wakwa, nedira didi ya thokone, ndronire igana 10 riaku. You give tithes and don't deny God. You must give it to the priest. Interpretations about tithing, the YouTube and the Google and whatever. But understand me. Charles Pastor Dogega Bori Komigwaku Nadwakerugiri. Tithe is like building a wall to what it remains in your hands. And as Christians, if you know you have never tithed, you don't complete the metamorphosis of worship.
So from now, agree to do it. It's long since I taught you this, but I want you to take it now. Nego Regina, okiumage koba ogakoro we dede irato idato isi tisiakwa, and don't mix your things with his. Nego kuasiaku. Ton hakagira nekatoma memenyi irido siaku. So make sure you don't take that. We worship by singing and dancing. We worship by giving. Eratoro hani pastor dedicate toa ne free will ne kweda waku. But tithing is not a free will. You better not do giving, but tithe. Isho ne dosiene. Fafa etekra koradi my doishi si bahasha ishi. These are worshippers. They are worshiping you. Bless them. In the mode of worshiping you with their substances. Bless them. Increase them. Todo no mona ni akuhokeka. Nawe moni we hokeku wako. Nimeko nawe mekiri okuo. Nemako goshidia nawe magoshidie. In the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Amen. You can just tithe as we continue doing this. If God has done anything to you, ni ukoretwo kiragai ojo kana ne mukoretwo kiriko na hihi ni wamurire tastana ogikahe kana ne gashoka oka. If you had told God ogegeka na ne gathi kuga no wega, it is your chance. Thank you. Continue. You have 2 minutes. If you don't come quickly, the chance is past. Don't be silent on the altar. You start talking. It's a worship. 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 Father, these your sons and daughters are standing before you. They have come to offer thanks for what you have done to them. On hatika ine kana frustration ini, on kana expectations ini, and they told you waje kirona nega shoka. Aya mahano hana nyina wa Samueli ne mashoka kigogona ini. Na we ori akeire mutumi ocio ri mekirereu ginya maina rwimbo rwate thata ne ciarite ciana mugwanja riu kiu maragite wa mahe mashoka na we Ngai witu wihokeke hario na matigatira kwambata ciro gukwira ni thank you ritwa-ini rĩaku Ngai thĩ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru.
Amen. Continue worshiping. Do it joyfully. Joyfully. Ona don't matoka makegeidanagia don't makiuma shiro matkome dal. You can just walk knowing the other person. Appreciate the praise team very well. Appreciate our Reverend Mwangi Zakayo and the team from Kamoteni. Amen. You may also be seated in the presence of the Lord. Admin, Steve, rahi mafuku mako. Atiro dogi, mafuku mako. Kazi yangu ni faster. Maira wako wedhia goguo tutigatida odoino mafuku mako ha. My books. Na leo abotika hanini tondu nginya tumenye aremi ndamba gwita Steve na admin tucoke tuke haha turathie na matina tondu aria mehithaga njuire-ini ni mwi metagwo atia aria maikaraga njuire-ini na no nginya ciuragwo. Kwa hivyo tunaanza hapa na line hivi kuniletea vitabu nigetha tumenye ni amakao mwena witu na ni amatako mwena witu na tumenye ni acuhiriri na ni ametha pare ya guthie tumarathime mathio tene. Ware kio karogama haha mwena ndo kuhoera good wewe na guku ndugoke mwarimu ka haha. Yes, ndenda kurikia na aya leadership Joki ndenda mabuku haha. Grace ndenda mabuku. Naomi na Wambo njetereire mabuku. Akodo na ibuku igoro rehe mbeca cia mabuku. Unengere admin hatire rere ti thero, we have to do it. Na kuona kuanga akodo ari kanitha sade kuria wari niwe oyi na ni wagiriro akoduma kanitha amenye kanitha kwanyu gukwiragwo atia. Koguo haha ndingiamba guthii handu hangi hapa kimeumana admin where is this dada isi siroka ibia wabio si sort isi roka ikasi na mafuku maigana ifukure muri mabia sika na Facebook dada nine 38 bas hawa mafuku magiri emwe 1000 dada niligere na nuthu na haha mwari wa baba Ngai ni egukwene akwendete ukawendo ni Ngai haha nejo ni murenda guthi mbere ya Ngai ngirenda muthe muikare thutha. Thank you rogama hau riu twi hamwe ni ndarikia na haha mwiharirie ni ndiroka kuma haria mweni coka thutha ukamira raini iyo mwena ucio nginya thutha pio ndeherai mabuku inywe mwe haha ndorai Ngai rathima atumia na athuri aya uria kundanagia tumai ona kene agakundio ne wega ne uguo merutira guteithia andu aria marakuirwo mabuku macio na ciao ni kiguo ne wega ni undu wa kumahe ne wega ni undu wa uguo metikira kiria mundu ingataga na wendo gitigacoka gwake kiria ingataga na mwitio gituraga kwao ndukanareke andu mathie na mai na ndukana maninire irio na mai marathime Ngai ithe witu ni undu wa kwenda gwaku Ngai na Mũriũ na Roho Mũtheru. Thii muikare thĩ nĩ ndakena. I'm so happy. Santi sana murahitukana na cia George Eunice uka mbere we mutongoria watu viongozi wanakuanga mbere na ni vizuri kujitambua angare maito bas mafuku na ni maingi ukaigirira hau ukarugama mafuku exercise tofejo turamu bairo rapa ne wega hini geometry coset die kana ituraga rutaga wera. Thank you
vitabu ici ciothe ni cia andũ a maĩ mahiũ arĩa indo ciao ciathire na rũĩ. Nako warehe ibuku rĩmwe na wĩ ciana ithano, ona ũhũthĩre biũ hakiri ciaku wega, kana ciana ciaku ithano no ithome ibuku rĩmwe ithano. Wewe unafaa thukuru na warehe ibuku rĩmwe, wĩyũrie kweri-rĩ ndĩona mũtwe mwega wĩ ciana faĩ ngire kuma grade gũtirĩ grade ũtarĩ mwana kuma grade 1 nginya 8 na ũrehe ibuku rĩmwe. Bana hau nawe ndũreka wega. We Karoka Turu mabuku nĩ maigana? Matano. Wĩtwana tũigana? Ya ndo akĩgeria we kwa kana nĩ kamwe na mabuku nĩ matano. Thank you. Okai tu. Thank you very many. Thank you very much. Okai tu mwana ũcio na gũtigĩrĩra ndiramenya andũ arĩa mabangaga andũ ha security meha atĩ gũtirĩ mũndũ ikaire thĩ harĩa ũrĩa ũtarĩ nacio na ibuku akire narĩo then ndarĩ kanitha Sunday kana nĩ mũremi kana ndathikagĩrĩria bishop arehe ikaci anengerane nginya mũicogu nginya hau thutha. Tũrateithia andũ arĩa mabuku mao mathire na rũĩ nĩ mahetwo nguo na irio mũno nĩ andũ aingĩ ona inyuĩ maheanire irio Sunday. Rĩu nĩ ibuku ũgũre ndathani nderwo nĩ 360 mau nĩ mabuku 12 andũ acio me hau rĩngĩ kũrĩa andũ mataiguaga narua ashas makuhĩrĩrio mere nĩ ũretio akotuko mũndũ ũcio ndakare kwahoe ainamie maitho akainamũrwo o ainama akerwo hapana athi kũhika maitho akoerwo ũkĩra huwezi omba ndũngĩhoya kwĩna ciana aya me haha. Thank you nginya haha ũguo George no reke nyambe ndĩkĩria aya arĩa matauma nĩ makũnengera na harĩ ũngĩ ũrakũnengera hau ũrĩa ũtarĩ nacio ndamwĩrire wega mũno nĩ tũheanĩte nguo nĩ kũrĩ mokire na tũkuo tũbane tũkuo tarĩ ũhoro wa tuo mũno nĩ kũrĩ na tuo okay nĩ ngũtwĩtio na tuo horera onako indo ici tũrenda kũhe ciana icio nĩgetha o ũguo maraheo irio ona ibuku ciana icio irĩkie their curriculum and the academic term peacefully. So akorwo ndũnoka na ibuku kana nĩ ũraigua wagũra rĩmwe na no ũiguo no wongerere ndathani nderwo nĩ 360 haha nĩ kadebora karĩa karĩa kanini ndathani ĩmwe nĩ mabuku 12 360 that's very little money. Good. Haya nĩ namba nĩ ĩrĩa na kũrĩ andũ matonaga hanene ndĩrona yandĩkĩtwo pay bill number 41283 pay bill number 41283 account wandĩke book na ndio wala wandĩka book nikio mararuta rĩmwe wandĩka books. Unajua kuna wingi na unyonge umoja so we go to inaitwa plural and singular. So let's go in plural books. Our technician there. If you give one, you can do better than one. Get there, do pay bill number 41283 account number books. Mwathani lazima tumia na thuria ya maheage na ndukanareke mage. Uroguya na geratha ona kene akaiguirwo. Toro maiguireire no mahonokerie ciana ciao na makenagio nĩ ciari wanda ciao. In the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. You may be seated. Tuihaha asanti. Tuko hapa katikati ya uwanja. Mpira uko katikati ya uwanja. Na bara nyuma umekuwa mwingi. Kwa hivyo nenda ashara mashaka kanitha wa thutha. Please tiga ikondora rai andũ acio kana marokira. Kuma haha nginya Mbogwa, hau Mbogwa ile kitu mpaka nyuma yako. Pinduka na huko tufanya hiyo maneno. Turambĩrĩria haha mweni. Tukikuja hivi Washira. My daughter here books. Mweni yako rawekana kama ura hivi kulimwe. Ni tukuhengeshana. Oh yeah. Good. Thank you. Wenawekelea hapa unasimama. Mwalimu wako. Where is the teacher? Alimu asemagĩrwo korwo haha makĩbangania maũndũ maya na ku define what is what. Ndũkamaigana bahasha tiga marĩa me cotton twakwa bahasha nĩgetha ngona ahota kũndehera nation kana standard ĩno nĩ Nairobi nĩ kĩawara wahĩtira ngana ngũ ũrĩa mũkwa ĩno nĩ Nairobi ĩtagwo kĩawara gũkũ ũtirũ ndũtangĩkona hakuna mabeste usidanganywe na mtu ate Nairobi kuna mabeste hakuna. Wakorwo ũtarĩ ũgeka ũguo nengera admin ũrĩa ũtarĩ na ibuku 500 ngiri ũkanengereria admin. Ũũ nĩwe administrator witũ ũrĩa nĩ secretary wa board. Twarire ciamani wende kũruta ĩno ũngĩ nĩ ambe arute mawĩra make nĩ ake thukuru na building iria ndagwaka maya mangĩ mekwo nĩ andũ engĩ na andũ angĩ.
Andu ameha ni ndirarigwo ati guikaire thi niki ndungiaga ona rimwe ona ukia kugate ndire kana twi mwiri. You know, you only need activation no geguka. You'll be a father tomorrow. Miaka 30 mithiru ni ndari o mwanake onani riu rorai uria ndindikitwo ni matuku. I was a kijana riu ndireyoya ona haria ndaikara thi. Kuja asanti. Ukipeana unasimama akoro nduri na ifuku na turayiranite. You can go to the shop besha icio muraheana na iria ikio. Thank you. No, I can't get a bill here. When thank you very much. This is an initiative that I want to do. Onadona mafuku PC gimirongo 5. I'll be happy to have 50 pieces of books. Na Reverend Mongi utanisukuma hii tupelekea wale watu. Are you there? Then do it. If you have finished, if you any cash, see the admin. If it's pay bill, just do. Mwathani lazima tumia ya na thuria ya. Ni undu wa tha icio maigua. Uria kudanagia tumae ona kene agakudio. Uria wohoranagira ona kene akohorerwo. Ora marathima no mohoragire. Mwathani ciana cia itikana rarire. Na matikana mwegane macoke mukomatheri. Maiguagire tone uri tha Ngai. Ni undu wa kwenda gwaku Ngai ithe na murio na roho mutheru. Amen. You may get back to your seat. Tuko hapa wing ya left. Tuko midfield. Hapa ninaona kuna vitabu. Pitieni hapa. Unajua mambo ya bishop ni faster. King's business requires haste and behind time. Yes. Na ni wakinya tu ukare kanyone uria weka. Mapepa bagi ukeheria tu mwalimu. Toramu mwekera kiondo kimwe. Imafuku kaigira ha toramwikira bagi ni ria. Thank you. Ya santi no waiga haha thini tukuvanga usiwe na stress hiyo. Sisi sina wafanyikazi na ukaruga matua haha. Na ndirenda kuona mukori no ndikwenda mundu ikaire Jesu ni mureithi. Okay. Ndugaye uikara thethio ati wi mwanake we na kuroreka ati na thimu ukatutona ngukuhoera taka munafanya kwa simu because I need you to this is a worship. I told you it's a worship. Even standing here is a worship. You are doing a worship even by standing here. Simuliniambia mmefurahi nimerudi. Mnafurahi niko strong. Mnafurahi tutafanya kazi. Basi Calvary kuja hapo niimbie ile wimbo unajua ninapenda. You know the love I saw the song I love most. Ama ulisahau pia. Basi sing for me that song. Okay, no kana tari mutumia ucio kana ga kukuete kau ge guthoma. That's an academician, professor of mathematics, and we have a professor of medicine here. Sisi ana cia nyuira thoma reke inde mwire ginya sikire muru wa drokathi sigo thoma ginya ukire muru wa drokathi mtakuwa madaktari, mtafanya matabu hivyo. Mmetoa matabu na watoto wenu na wao watakula matabu, mstuke washo mekore ya mabuku korea because of that seed. Father, in the name of Jesus, bless these families. Atumia ya dashia one shumete ciana aromea methirimo ya one yumete ciana nere taumete no ikauma ndamarathimira ruciano rwao, ndamathereria githomo, ndamathereria bego ya excellence utoro-ine wao wothe. May you be their provider in their academic journey, in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. You may be seated in the presence of the Lord. Asante. Wana mundu danoka na danaikira thimu-ine athie kiria-ine ndukareke ahoe. Atoko kamwe kwa uguo ika interrupt prayers. Wana danaikira thimu-ine ndukareke arikire. Show
Kafra ulikuwa hapa. Did you bring the books? No, you came here to do the other offering. Kakurufu kaka kehaha kuma he priest muria mokorino ukai haho. Christine na yule natoa kwa hela ni kwa namba ile, kama ni cash mpe huyu admin. Hizo zingine tora mugaikia kiondo-ini kiu kina secretary wa wito wa bodi na unasimama pande hii unanikaribia hapa. Chairman please. Shwera Kalmari Kaliba Kalari Bizarrona Iyo Kalmari Iyo Kalmari Eso Shwera Kalmari Kaliba Kalari Bizarrona Iyo Kalmari Ni urathimia tumia aya na urathimia uciari wa nda ciao na aria matari ciana ro cirathima athuri aria mehaha marathimire micii marwendwo ni akao na mendwo ni ruciaro rwao. In the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Amen. Amen. Tunaenda wing ya kushoto, the very very left wing. Unajua wingers ndio wana defend the ball isitoke nje. Kogwa haria na niguka tu niguka turarekanire niguka just coming mpaka pale MCA ginya hau MCA arera ini yoyothe ni sawa. Good. MCA jerera cio thutha waku na ndukareke mundu hana tararikira ikurikira gukwa kwinjira mwako agakuruta kona hindi ya maruta mundu ahana tathi kwenda Ngai arenda kwihitha ukamwika uguo ca we tumwendere haria ndiri ni igongona is a worship. We agreed as a worship. Iyo Jesu ni athire kubatithio ni Johana na rĩrĩa Johana amuoneire hanene kiugo na igaturume ka Ngai kareka keherie mehia ma kirindi nake Jesu akireka kubatithio. Johana akireka kubatithia Jesu akiuga ndiagĩrĩire ona hutie ndigice iratori ciaku tondu Jesu niwe warĩtio no kana kamuna Isaya ati ni agoka getha honokie kirindi. So John refused Stephen to touch his sandals. No Jesu akira Johana ni wega gwika maria mothe merekanirire na uthingu. So what we are doing here is something acquainted with righteousness. It's a worship. Even what we are doing is a worship. Ona tugega gwika undu we have worshipped. Ngai arathime ciana cianyu. Ngai arathime iria mukagĩa.
aria matari meciara thime meciiri akamuhe aria mena ya Ngai ametue stable na hesha na cianyu githomo na facilitate uturo wanyu. This worship may be honored kuria gutheru kwa atheru na kuria kuhitheru muno thingu-ini wa Ngai arona igongona riri ryanyu aromurathima na ndakanareke muone uru thiini wa ritwa ria Ngai thio na muriu na muo mutheru. You may be seated. Mundu wina kiheo kingi o giothe kirekanirire na uguo you can bring now. Praise him. Oh no, yeah. Praise him and the clergy. Yes, wakutane hapa pande hii, wachungaji hapa ndio wale tunachunga wachungwe pia, tuwachunge kwa vitabu, wale tunatumikia kwa wimbo hapa. Kwa hivyo aramena iheo ige ociothe naona kule kinya mena fairo. Santi sana. Praise him. Thank you. Mwale kio kuna nyumo karugamo hau madhabahu nini. Thank you. Wachungaji msimame tu kwa madhabahu. Baby liko pale, ama kama uko na matabu yenyewe umeleta matabu, weka matabu hapa. Weka matabu yako hapa, alafu unarudi. Kiwekelea matabu, unarudi, unasimama. Wale wako kwa paybill iko pale tu, pinduka andika 41283. Alafu hata wageni nimeona wameingilia hii maneno. Reverend hatuko tumekwambia hii mambo, lakini I know you are giver. Thank you. Mwathani rathimia thenjeria ya tondu kando na guthinja ni mareithagia. Mureithie mwega kana muthenji mwega ni uri ureithitie. Uri uthenjaga atareithitie ni muici ni muri ang'uru. No aya ni maruta indo icio nigetha marugame na ciana citu. Marathime. Now my establishing their ministries. May they shine in whatever they do. In the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Aini aya airetu ya migambo na anake. Mwathani wathani kuroko kuhindi migambo ya kirio. No ndahoya yaya ndikanakire. Tondu ato tutikanage kuina. No na neme cingi gakira no magakoinira iguru. Marotura mainaga hosana hosana makiugaga mutheru wa theru. Matuko mao mothe riu me muoyo-ini uyu ona muoyo uri ugoka. Ni undu waku Ngai ithe ona muriu na roho mutheru. Amen. You may be seated or go back to your positions. Okay. No, on Sunday I think we'll have done it, but we'll continue doing it. Agekorwo twarie wega muno kuri andu matanyitaga narua ona riria twaugire uguo kwi mundu bado ndanyitire na ngimatiari kuo riria riothe wakorwo utari ungano-ini uria uthiaga ikiraga kio kumenya kwerirwo atia heci gwikora itwikiario haha ni Madam Kufunya and the rest itikira gwikara group-ini cia ikundi kwa youth wathuri watumia. In case you miss the service, you are able to know priest mwituire atia athuri maugire atia tondu no tutue itua ni twathamia kanitha ugacoka ng'ore haha Sunday na ni kwandikirwo ni tuthami ithuothe twi maroroi kana ni twakire building ingi haha twehere no ucoke uke haha Sunday ikaraga ororete njiraga andu ni wega na kuroraga ngatheti ona kondu ragura stage ukarora ngatheti headline yugite atia tondu hota gwikora Nairobi bara itari andu ugaga umuthi gutherete na kurirwa andu amathiri mekuragwo wathi uhigo wathera umuthi na wathi gukua. Thomaga menyaga kindly. If you are not registered today on a reading wa Deborah saha enda hapa kwa hapa register. Kuja chairman wetu pale wa Gideon register. Wapi youth hapa? Tuna chairman wa youth hapo register. Nani sasa hapa kiongozi wa hii kikundi? Naona sura nyingi mpya. Who is Charles. Mimi nasikia majina mengi Mudavadi, Sani. Charles. Oh, Mrs. Charles. Na huyu kijana. Haya basi. Huyu Mrs. Charles na huyu kijana huyu ndugu yetu hapa ambaye si msapili. See any of them register. Register in the group. We need more. We need many teams. Okay? Hapa ni nani? Sijui nani anaongoza hapa. Ni mimi. Basi nione. I will register you. I will register you. Aya, nimeona niko na kikundi. Young mothers, wara madebora wa fresh, tuko na correct na zawe.
So please make sure haujaachwa nje so that you may be able to move together. I want to appreciate chairman, maana tumenongonezeana na yeye na mũrigo-inĩ ũyũ akaunti-inĩ yake ya kanitha nĩ atuongerera 50,000. Mena athuri nĩ mekũhĩtũkia ũhoro ũcio, mabuku mau magũrwo rũciũ ma 50,000 mongererwo maya. Pick up ĩmwe ya Willy, ako wapi Willy? A whole pick up. Yuko huku Willy? Passat. Wala huko na pick up. Gari yako ni dog, eh? Oh yeah. Iko kwa body. Okay, thank you. We'll get to an MCA and these books be taken where necessary. I understand our sister evangelist Lucy Wagojiri is hosting most of the victims at the PBB Prayer Center in Naivasha. If we take there, they will know how to disburse them to oneomena the victims. Because there is no glory we want here. We are not campaigning. We are not winning anything. We want the books to reach them, and whoever is having them, ni yeye tutapelekea. Akiyapokea, yeye na yeye asabase kwa wale watu yake, maana ni wao wako na wao pale. And I thank God for that. May God bless this team for the good work I've done. Thank you for being faithful. Asante kwa kwehokeka na mwathani ya murathime na mumenyerere. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Take them to your offices, consolidate the funds to the M-Pesa and the cash you have. See the chairman, get that 50,000 roshomo, get a stationery, buy books, or get a mafuku mashio, mashoke madima heo shiana. Shiana magana mere matano, shigiona mudu mafuku, maiganona. Alimu aone meko magaira, na ni meko hota gudhoma, owega, na nedera hoyo, gikorodo neko guo, okano mosadi. Na ikono igwe na wedewe kamo, ogerero magisadi. Aya, director wa Topaz Driving College ameongezea chairman 50,000 from Topaz. So we have 50,000 from church and we have 50,000 from Topaz Driving College. Kanitha wa Kamuteine Reverend ya ni atuongera mafuku ma 20,000. Haya. Unajua Topaz Driving na kuanga na huyu mama huyu. Ebu weka mkono hivi. Mundu ni nda kugeithania mundu ahenete indo ta icio ni nda acio ni arutwana oguo arutwana no ku register na inyuĩ thukuru uhoro cio kaiganana ukamenya gutwara ngari na mafuku makonekana kuria. So kai kabisa Topaz Driving College, thank you for giving 50. Thank you chairman, 50,000. Thank you reverend, 20,000. We are heading another 120,000 worth books. Kogo gari ekirie kuyura hara iguru na ne joe hena mundu ungiura igwa ta ni joe tanarekio gwene tare kuyoro ya guoko ne gwithwa mati matha mega makugeria kulift guoko beyond the mammary glands tondu mundu gwiciria ne giving reke moko mothe maikare thi waiganjo otherwise go krog giciria ne giving. Any other gifts you may have, MCA, any form of support, let us do. We have 120 on top of what we have given. Anyone else who thinks you can just do, we have the pay bill, at the pay bill here, 41,283 account books. It will be done in the course of this week. Between now and Friday, we have finished that initiative. I wish to appreciate you all. I say thank you. Nasemeni asanti. And can I tell you something else? Niwaambie? Nawapenda. Na ninawapenda mingi hivi. Na ninashukuru kuwa na nyinyi nyote. And I thank God for giving you to me. I'm thankful. I understand you have meetings after service. John Pasate ameconfirm atatupea pickup ya kufanya hiyo kazi. Na ndani ya hiyo pickup kutakuwa na vitu mbili, dereva na mafuta.
zitakuwa ndani ya pickup. Hiyo ameconfirm itakuwa na vitu mbili kikuja, mafuta na driver. Kwa hivyo ni kuenda tu, wazee, admin, chairman, secretary wa board, MCA, mtafuatilia hiyo. I know I'll be there mpaka tufike pale. Na chairlady akiweza hapo tufanye hiyo maneno. Ndio mundu ukiuroka wa bosho Mr. Bean. Davis Soap Cleaning Company. Davso. Davis Soap. Direda kwa romaro rime Davis Soap. Soap. Davis Soap Cleaning Company. Mnema tuongea mafu mark 5,000. Ito tirage dio wega. Wonderful. Niye ne joto tanareki haha no tugukoro tuthiite wega. Ado online matongoretio ni Karo Thairo na Liz wa Germany. How are you prepared? Because you know we are in this with you. Tutanareki gethomo ojire. Ne joy hau ni tukuona ngiri ngithate kana 40. Uguo cia hota ukinya almost 150. Amen. Ado online church. Ona ne joy rege ni marona Liz na your team. Tunataka hiyo maneno. So Karo hata ukiwa hapo ingia kwa mtandao tonya haria morie tuikaire ati athuri ndeto ne kinyire hindi yayo nigetha murigo ucio thie thi murigo ucio haruruke riguke na guku nigetha riu tuike ore twagirwo ni gwika mweni ni ukoragwo na andu acio angi mwena uri ungi wa America akina Esther Dallas Francis Wananet murigo ucio riu yo ukinengera iginya unengere murigo ucio na negukena. Give me that gadget hata korohe murigo utumitwo ngi ndio haha ngiaragia to ni weka gwika wega uria wagirwo ni gwikwo ini wega gukoragwo ngai-ini ini agimose manager wa Githima TV nake ni atuheteni 10,000 kuma Githima TV mutikia appreciate Githima TV kinya nio me kamera ine guku. So agimose, thank you very very much. Niko getunengera 10. We are happy and we are good. So now without much ado, I would love to appreciate the presence of Reverend Mwangi Zakayo again. The Bible says honor should be given to those who is due. Is that true? Appreciate our Reverend Mwangi Zakayo. Namuona jamaa mwingine hapa rafiki yangu Mng'ang'a of buses. Wonderful. Etago Shari. Paul Shari ona akagwena gutuhe kanta gukua kindu kingi nginya mai mahiu. Thank you. No mwire no acenjie kanta tondu twina pick up, convert the kanta to cash. Tutwe kanta muthenya umwe koboragwo ngiri 15 no convert kanta muthenya ucio ithi wira kang'otore kari eri hagwo no mwira Ngai amurathime muno. Santi ate no ne member witu. Thank you very much. Ona digo kyo ne member witu. Thank you. I didn't know that. Heno dorenda kujira mwena oyo anything medium mwaigua ndu mundu ndagakire waigua raini ne roka na ibe ni kiria ndogakire nyuma ha who is due to be honored should be honored. We are privileged to have the man of God eregete gutungata guku hindi ya kesha ya kuruga mwaka. He is a man of honor, a humble man, jaba ya wera, mtu wa kujituma, kwehodha, kweneana, mundu urumagio bara na ndarathira, mundu rumetio no akoragwo hana guru. No guru nere kagoti. Arumio gacoka kagoti-ini nego ko hamwe na ithuĩ
Appreciate that. Sunday mweheto kutware kwao. Atondo tugira ere nere guoko. Akene asokia ke. Guoko. I am happy for this man. In the middle of the last week, he came home with the team. He had to get rid of the Tuamoride. You know, when my mother was sick, admission yake na ICU yake yari nyoba gwakwa. And I and my wife, we could not be able to enter to that room. Kumarerea ahurukire. Tutili tuwata kuingira nyumba yao. Grado and Kameri walikuja wakapanga nguo zake zote zile zilikuwa za madhe na zikapelekwa nyumbani kwake Ushago. But nyumba ikabaki na setup ya ICU. No one could get in there. No one. But we disabled everything or dismantled. Then Reverend Mwangi came with his team. Na wakasanctify the room. Na convert back to a room. So it's no longer a hospital. It's a guest room now. So it's now back to the. Thank you for converting my room back from hospital to a guest room. God bless you. Thank you for your team. You did a wonderful job. Last week was our week. Huduma ya last week and we are happy for you. I see you have your team. You have Mama tunakupenda sana sana. You have Evangelist Mary Lincoln. But let them sit down. Let them sit down. Wewe utakuja kufanya hiyo wakati wako. Niekera dereda nikugate. I'm happy for you. Na nirudie maneno niliyoyanena miaka iliyopita. Nafurahia ujio wako. You have a lot ahead of you. You'll be faced with the challenges. And I'll tell you again, and nilisema, you'll be faced with challenges. You'll be criticized. Na utalimwa, utanyoroshwa, utaundwa. But let me tell you, nothing will stop an idea whose time has come. Shikilia kazi, tandika injili, fungua makanisa. Mimi niko hapa na niko na wewe. Niko na wewe kama mkogojo na tunaenda. Na watu wako wote and your whole church, I'm with you and I'm happy for the support you are coming to give home. Gotire kedo ikanagia moshiari taumeto na thome ne morio. Kana tiguo. Na gotire kedo kiruta moshiari agehera. Taru ndirenda kuinuka ngoria neko keinukai. No dathiko. Koreo. There's no morale for going home anymore. So young men who are here, Menelin con the rest. Hoya igai ajigaige. Mogokaga mogakora kathuri gaka. Ko hende mukarigo ne togo thie. No togo korao. And the time is not very far. Tatumatukono marage tengera. Dinauga ne narua. Mwaka mwe hega ineta giri. Na miaka giri. Na tamuthenya hoyo. Koko we are talking about another 40 years to come. Ate nike mwana kenda kodo nyebe na ine. Eite no horo wa kumio jana go shokio we. Tonari horo wa 30 40. One. Na oguo ndora ugetwo ni andu ingi Biblia yukaga andu othe mauge. Ate mauge atia. So no ni kio no kinene miaka yothe ndu wira ndugikiruta nayo yothe. So there is time to sit down and there is time to watch things done. Kwa hivyo nyinyi vijana, Pastor Mufea, Ndafashi, Waiganjo, Charles, Washira, Gitita, Sophie, Bonnie, I want to encourage you. Fanyeni kazi. Fanyeni kazi. I can see Reverend Royce is with us today. Fanyeni kazi, please do the job. Rosemary, mchapia huyu dada makofi kabisa. Huyu mtu akujikausha kabisa na jikausha kabisa. Na ni vizuri hivyo. Na tena tuko na mzae hapa. Unajua tuko na mlemavu nowadays. The short boy was suffering from injuries. We must appreciate this man despite having a fractured heart. He's doing a lot. And we are doing a lot. So mimi na appreciate hawa vijana na ninataka muelekeshe mikono yenu kwa hawa. These who are ready
to take over the mantle soon. These who are ready to preach the gospel. These who are ready to go to all the corners of the world. These who are ready to spread the good news. These who are ready to bring the gospel of salvation and repentance. These who are ready to take people to the river and baptize them. These who are ready to lay hands on the people and the Holy Spirit to fill them. May God bless them. May God sustain them. May God preserve them. Hawa na wengine walio bali na wasio hapa. May God do the great things for you. I love your support because when I feel like when I see your faces, Mama, I see that I have children behind me. I am a happy man. Let's stand on our feet. Pastor Mufea, unajua kile unajua kufanya zaidi. Unajua kile unajua kufanya zaidi. Let's appreciate this man. Mnampenda huyu? Tell me kama mnapenda Mufea. Nionyesha kwa mkono. Is he becoming good every day? Is he becoming better every day? Is he not also taking over? Is he a winner? Appreciate him much. Alafu angalia mwenzako sasa. Mwambie you are great son and daughter. Ako ni mutumia mwere daughter. Ako ni muduruma mwere son. Onako ni nonete mukurukira bishop mwere. Bishop is happy. Bishop is happy for you. Mwere mudhurio na mukenu. By the way, dirado muhende tosia kwa mudhurio na mukenu newe. Oshoki wa muhenga ibisi ya kosi high five. Mwere bishop wanasema asante. Because of you, the ministry is moving. I'm happy for what you are doing. I'm happy for the way you support this man. I'm happy for the way you support me. I'm happy for you. May God bless your life. May God lift you. Atawala wako online. May God elevate you to another level. May God keep you strong. May God enlarge your territories. May God make you comfortable. May God fill your mouth with laughter. May God make your family stable. May God show you his kindness. Oh, may God do the marvelous things for you. Hallelujah. I say hallelujah. Hebu tuinue haya madhabahu juu kwa vigelegele na shangwe. Hebu tupe Bwana makofi mengi ya juu zaidi. Hebu tupige kelele Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Mwekuo. None mithemba nganite twaga ya kugoca Ngai githe tiguo ira ucio ngitu wa gatatu riu Twa gatatu. mwire twi wa gatatu oru ni uria wa kurugaruga kuoya moko kugamba gwika maundu maria mangi mothe ungienda gwika ugoce Ngai waku githe tiguoi tiguoi aria tukaga guku wanyoike Kuja hapa. umuthi ukaha wanyoike munengere ka microphone oro nake Hey. umoimina haha ukai haha piu Bwana asifiwe. Amen. Tuhero wimbo mundu wa Ngai. Uhoro wa muoyo ndithanganagia sawa.
makito ne wakinya nada menya kona ndoga makito ne wakinya Hallelujah. Jehovah. Hallelujah.
Hey!
Oya moko maku iguru. Mwathani twagia na mwihitwa mbere ya kigongona giaku. Tugutura tugutungatagira we Ngai wa ma. Tugutura tugutungatagira we Ngai witu. Tugutura tugutungatagira we Ngai wa kihoto. We tukayagira kaigwa. We tuhoyaga ugatuthikiriria. Tuoka mbere ya gite giaku kia tha. Twetana iguru riaku ria gatatu. Turwete kuone roho waku kigongona kia matu-ini. Tukite tondu ni tukwendete. Wewe baba na ithuĩ twĩ ciana ciaku. Twahoya ihoya rĩrĩ rĩmwe Ngai. Ngai wa kigongona. Ndũgatũhetũke mũthenya wa ũmũthĩ. Ũgĩcerera andũ arĩa athingu. Tũrathime nĩ twakũhoya. Ngai wa kigongona. We nĩwe Ngai witũ. We nĩwe Ngai witũ. We nĩwe Ngai witũ. Ngai witũ. Twagwĩtwo tũigue. Ngai witũ. Twagwĩtwo tũthikĩrĩrie. Ngai witũ. Twagwĩtwo tũrathime. Ngai witũ. We nĩwe twĩhokete. Tũgũkayagĩra ũkaigua. Nĩkĩo gĩatũma tũkũnĩe ũgooci. Thikĩrĩria makaya maitũ. Thikĩrĩria mahoya maitũ. Ngai witũ tũigue. Ngai tũthikĩrĩrie. Ngai tũcokerie mabataro marĩa twĩnamo. We nĩwe twĩhokete. Amũkĩra ũgooci. Amũkĩra riri. Amũkĩra gĩtĩo. Wĩ wa
gwekererwo, we wa kwambarario, we wa kugocwo. We give you honor, we give you glory, we give you honor. We honor your name, my Father. We exalt you, my Father. Tunakupa sifa leo, tunaliinua jina lako. Pokea sifa Bwana, pokea sifa leo, pokea sifa, my Father. We register our voice, we register our voice, we register our voice in your able hand, my Father, in your able seat, oh God, my Father, in the seat of throne, my King of glory. We register ourselves. Have your way, my Father. In our service today, we need you, my Father. In our businesses, oh Lord, we need you today. In our family, my Father, we are expecting you to do. In our altar today, kigokona inegeke, weka iwitu, kule watu tiga, kigokona inegeke, netwago kaira, weka iwama igamaitu, weka ikigokona kirumu, wetu hokaga netwakwe hoko mothe turirikane muthenya wa umuthi. We are calling upon the heaven, we are calling upon the heaven, we are calling upon the heaven. May the heaven hear, may the heaven answer, may the heaven open in the mighty name of Jesus. Yes, Lord. Turirikane muthamaki netwagutia wa mkono wako mbele za Bwana. Yes, Father. Bararia moko maku iguru wa mutwe waku. Amen. Receive honor and glory, my Father. Yes, Lord. Paka kule nyuma inua mkono wako juu. Oh God. Wathani. Twakunengera ugoci wothe. Amen. Amukira riri na gitiro. Amen. We Ngai witu. Amen. We tukayagira. Yes, Father. We tuthaithaga. We twitaga. We twitikaga. Yes, Lord. Rora mabataro maitu mothe. Ngai witu tuthikiririe. Ngai wa kigongona gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki wĩinamagĩrwo nĩ athuri 24 ciũmbe-inya irĩ muoyo o hamwe na araika ona ithuĩ nĩ twaturanĩra nao amũkĩra ũgooci nĩtwatĩa rĩaku nĩtwatĩa rĩĩtwa rĩaku thamaka katũrũme ka ũthingu thamaka mũthenya wa ũmũthĩ thamaka ngoro-inĩ citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai. We celebrate you, Jesus. We clap for you, my Father. We clap for you today. Yes, we make a joyful noise in your presence. We make a joyful noise. We make a joyful noise. Jesus. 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 Celebrate Jesus. Amen. Amen. Yes, Lord. Nataka ugeukie jirani yako kama unampenda na huna kinyongo kwa moyo wako. Salimia high five. Yes, mwambie you look good. You look good. Tageithio cio muriganetie mwire Ngai ni aroka na ndegũikara. Ngai ni aroka na ndegũikara. Mwire Ngai ni egũka na ndaraikara. Ngai ni egũka na ndaraikara. Mũgeithie rĩngĩ na wona ikarĩte thĩ ũmenye mũndũ ũcio nĩ anogirio nĩwe. Ndĩrenda mũrore wega ta mũnothĩrĩria ũguo mwĩre kĩrathimo gĩaku gĩgũkũ. Kĩrathimo gĩaku gĩgũkũ. Nĩ ũkũinũka nakĩo. Nĩ ũkũinũka nakĩo. Hũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega. Amen. Amen. You may get seated. Amen. Naweza keti. Unapoketi nikwambia ninakupenda. I love you. Napenda sana. Kutoka kilindini ya moyo wangu. Amen. Nawapenda. Tunakupenda pia. Cio mũriganĩtie nake mwĩre mũndũ ũrĩa ũrũgamĩte harĩa nĩ akwendete. Ndũĩ mũndũ ũkwendete nĩ muumĩranagia ngoro nake. Mwĩre mũndũ ũrĩa nĩ akwendete. Koguo rĩu kena na ũcanjamũke. Amen. Bwana asifiwe. Amen. With the honor and respect, kwa heshima kuu na mheshimu baba yangu, my bishop, Bishop JJ Gitahi, our papa. Amen. We love you. Tumekuja kukwambia tunakupenda. Amen. And that's the reason why I'm here. Yes. We love you from our heart. Na Ngai ũrĩa ũheanaga ũingĩ wa matukũ. Amen. Yes. Arokuhe
uingi wa matuku. Amen. You make a step, we follow. Amen. Ukikanyanga tunakanyanga. Amen. And we are not going to retire. Yes. Until we make it in life. Amen. Ama ni aje? Si ni hivyo? Yes. Situoneshe baba yetu upendo mwingi kutoka kwa mioyo yetu. With honor and respect. Yes. With honor and respect. With honor and respect. We love you. Yes. We love you. Yes. We love you. Amen. And we love you. Amen. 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 Kwa sababu imeandikwa, it is written in the Bible. Yes. In the book of 2 Samuel, chapter 23, verse 8. It is written in the Bible, before I continue, 2 Samuel, chapter 23, verse 8. Mwelekezi wangu unaweza kuniwekea pale. Amen. Wanyoike, you may read for us, nigetha ndikie kugeithania. Maya nimo maretwa ma thigari cia Daudi iria ciare igweta. Reke tuthome no haha. Maya nimo maretwa ma andu aria mari njamba aria Daudi ari nao. Amen. Wa mbere ri etagwo Josephu Basebethu Mutakameoni munene wa nene aria arangiri na nowe wetagwo Adino Mwezeni uria woragire andu 800 o ihinda rimwe akirwa nao. Amen. Cio niwe wa mbere. Tuthie na mbere. Wa mbere oragire andu 800. Njira wa mbere oragire andu 800. Ajokeria wa mbere oragire andu 800. Wake tuthie iwengi basi wengi. Na kioria wa murumireire etagwo Eliazaru muru wa Dodai muru wa mundu Mwahohi umwe wa andu acio atatu njamba iri hinya aria mari na Daudi riamo gitire Afilisti aria monganite marwe bara hindi iria andu a Isiraeli makorirwo mambatite magithiira. Nderea mundu ucio agigiukira akihura Afilisti o nginya riria anogire guoko na kuo guoko gwake gugeikara oro uguo kunyitite ruhiu. There's something that I want you to get. Wa mbere oraga andu 800. 800. Wa keri nake yari njamba ya ruhiu. Aroire wanyitite ruhiu ona noga guoko gwake gutiarekagia ki gutiarekagia ruhiu rwajora nake Jehova agituma ahonokio munene wonekane muthenya ucio na wandu makimurumirira o magatahe. Tutwaranite tuthio ucio ngi ciuma njamba ithatu na thutha wake ni kwari na Shama muru wa Age Muharari tondu riria Afilisti monganite membutu imwe handu hari mugunda uyurite Dengu ni nyandike mandiko-ini. Shapati dengu. It is written. Bishop Muthe, dengu ni nyandike. Haria hari mugunda uyurite dengu na andu a Israeli makiurira Afilisti ri. Shama arugamire mugunda-ini ucio gatagati akigiria onyitaretwo kururire akigiria Afilisti maukinye akimoraga na ke Jehova agituma uhonokio munene woneke. Amen. Irocio muriganitie mugunda witu wa Dengu gutire mundu kuingira. Amen. Amen. Doiga mugunda witu wa Dengu. Amen. Gutire mundu ukuingira. Kuhotekeka wenwe njamba ya mbere urage andu 800. Amen. Kuhotekeka wenwe njamba ya keri unyite ruhiu urwe ona wanoga ruhiu rutikuma njara-ini yaku. Amen. Kuhotekeka nwe Shama
we niwe cama. Cama onekaga mwena uyu. Kwahotekeka we niwe cama. Amen. Woine rwimbo rumwe tu. Thũ iria ikũingĩraga mũgũnda-inĩ wa ndengũ. Ngai acirekererie moko-inĩ maku. Amen. Ũciĩhũre. Yes. Ũciũrage. Amen. Na ũcingate. Yes. Thanĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. We are standing strong. Yes. In Jesus' name. I'm here to register a voice. Yes. We are standing Strong. mũgũnda witũ wa ndengũ. Naguo. Mũgũnda witũ Wadego. wa ndengũ. Tũtingĩrekereria Afilisti Amen. maũtonye kana maũnyarare. Amen. Ndoiga mũthenya wa ũmũthĩ Yes. arĩa magatuorota, Amen. arĩa makageria gũtũkĩrĩra, arĩa makageria gũtũkĩrĩra, makĩgeria gũkĩrĩra mũgũnda witũ, mũgũnda wa ndengũ. Amen. You may get seated. Amen. No mũgũnda witũ wa ndengũ. Ate tũũnengerane. Mũgũnda witũ wa ndengũ tũrekererie. Tũrũgame ho. Bwana ndiye arogocwo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Mũgũnda ũcio wa ndengũ niho baba Daudi arĩ. Nĩ ngeithi ndĩrakinya cia mũthikabu waka kuma kamũtĩ-inĩ. Andũ aya atatũ njamba mokire makĩhotha kũrĩ Daudi makĩmwĩra Ngai waku nĩ tũmwendete. Na Ngai waku arotuĩka Ngai witũ. Amen. Arotũtongoragia. Amen. Na kĩrĩa Ngai wa baba akoragwo nakĩo to gĩtagwo tonga. Arotũrathimaga. Amen. Ithuĩ twĩta kanitha wa kamũtĩ-inĩ tuoka kwĩra andũ aya Ngai wa Naomi nĩwe wateithirie Ruthu. Amen. Kũrĩa Ruthu aharaga ngano mbarĩ mũgũnda-inĩ wake wa ndengũ. Kũrĩa onagĩra ndengũ ciake ateithirio nĩ Ngai wa Naomi. Amen. And with the honor and respect tuoka kwĩra our bishop twĩta kanitha wa kamũtĩ-inĩ wa priesthood Ngai waku tũtikamũtiga. Amen. Your God is our God. Yes. Nĩ tũĩ twĩ kũu tũkĩhara mbarĩ. Watuona tũkĩhara nĩ ugaga marekwo mahare na mathiĩ makĩrekagĩrio ingĩ o kũu. Wathani arogocwo. Amen. We no ũtige Ngai waku. Asha. Ngai wa baba guo no ũmũtige. Asha. Ta njũrĩrio ũcio ũngĩ ũrenda gũthiĩte mũrio we no ũtige Ngai wa baba we. Mwathani arogocwo. Amen. Gatagatĩ nĩ kandungata iria ithatũ itanakinya gĩthomo-inĩ. Rĩrĩa Daudi anyotire nĩ maĩ ngurunga-inĩ cia ndiramu tondũ nĩ kũrĩ hĩndĩ mũndũ akoragwo na nĩkĩo kĩratũmire one Daudi ndoka gwaku. Kwĩ hĩndĩ mũndũ akoragwo anyotie agĩetha mũndũ tu ũngĩmũhe maĩ ona e mũthamaki. That's the reason why ndahanyũkire na thĩnjĩri othe because I knew ndoka tu ona no koti ikombe igĩrĩ no ndehe kĩmwe. Amen. Na nikio mahoya mama, asante sana kwa kunikubalisha niingie kwako. Kaingia kwa hiyo nyumba tukaitakaza tukanena maneno. We love you, tunakupenda sana. Amen. We celebrate you as our mother. Na Ngai akoiga matuko maingĩ. Amen. Urotura na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Amen. Ngai ũrĩa wa irĩma-inĩ na wa thĩ nyũmũ na wa iria-inĩ arotura akũgitĩrĩte na gwĩkage maũndũ mega. Amen. Clap for our mama. Njamba icio ithatũ ciaugire ona kũrĩ ũgwati kambĩ-inĩ ya Afilisti nĩ tũkũingĩra kuo, ona kũrĩ ũgwati na tũingĩre kuo na tũtahe. Ndandi mwena ũrĩa rũgongo no tũrataha o tũgĩtahaga na tũgũtaha tũtahe o nginyagia tũihũrie. Amen. No cio ngĩ nĩ tũraihũria. Tũraihũria.
So Papa, we love you from our heart. We love you, tunakupenda. God bless you. Tupigie Bishop makofi mazuri. Amen. Bishop Muthe, thengio muno makiria ni tondu you monitor me every now and then. No njiraga ukanjira muriu thio ni unduragira maitho ma baba ukanjiraga arecirio arendo ikaro ndendete o aikarago. I honor you. I honor the anointing in you. Na Ngai witũ arokoiga matuko maingi. Amen. Hurira Bishop Muthe ruhiru wega. Amen. The team of clergy, my brother, my sister, ninawaona sana. Tugatiria ria ndimetaka my brother and my sister. You know, wakati mlikuja wakati wa revival, niliwaambia kwamba I'm one of your brother. I'm no longer a stranger in this house. Amen. I belong here. Amen. I belong wapi? Hapa. Na kiti yangu iko hapa. Yeah, my seat is there. Amen. I'm a member here. A member. Unajua pande ni ya clergy. I'm a member. Kiti yangu iko hapa. Hii haina mwenyewe, ni yangu hii. Amen. Anytime you see that seat, unajua niko happy, niko huku. So my brother and my sister, kama vile tuliongea, we are working together. Ngai witũ aromũrathima na nawapenda sana. Nilifurahia sana wakati niliona kwamba tumepata mwinjilisti mwingine hapa. Mary, si nilikuwa nakwambia vile nimefurahia. Huyo mwinjilisti hapo nyuma yako ako pale. Thank you. Tumpigie makofi mazuri. Thank you. Ngai witũ aromũrathima. Sikukuja peke yangu. I came with my wife, my darling. Ainua mikono tu hivi, pungia kanisa mikono. Amen. Tumpigie makofi mazuri. Amen. Rĩrĩa mũtwe wacamuka, ũcio nĩwe ũhea current. Rĩrĩa raini yatuĩka clear, ndeka ũguo ndarigwo nĩ atĩa. No uga rĩu raini clear, rĩu ndeka ĩno nĩ horere. Ndakinya nyũmba njĩraga we, hapa si raini clear. Hapa ni mimi na wewe. Amen. Nakupenda. Thank you. God bless you. Muhure ruhiru wega. Cio no ujiarire twana. Ndina ndungata kwenda ciuke igeithanie just to say hi. Tondu ndimerire niguka kwa baba. Na toguo njamba ithatu ciathire kugirira Daudi. Ndamenya nie ndiguka ndi nyiki. Ndina ndungata iha tuwapigie makofi wanapokuja. Kujeni hapa. Tuwapigie makofi mazuri. Amen. Mahorera iruhiru wega. Amina. Tutaanzia hapa mwisho. Tusalimie. Praise God. Praise God. I'm Pastor Lena from Kamotini. Tumpigie makofi mazuri. He's our grandfather, our dad. Ati hawa? Our dad. Hawa? Our dad, our grandpa. Hey! Mwendi, huyo ni wa kwenu huyo. Huyo ni wa kwenu, anaitwa Pastor Lena. May the Lord bless you. Mungu akubariki sana. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Gĩcinga gĩtharĩtwo mwaki-inĩ. Kana Reverend. Kana Evangelist Mary Lincoln. Ona niĩ nguga tũkire kwa cũcũ witũ. Na guka witũ wa kĩroho. Mwathani amũrathime. Ona rĩrĩa wokĩra ũrĩ na ũgima wa mwĩrĩ. Ona rĩrĩa wokĩra ũrĩ na ũgima wa mwĩrĩ kurumĩra hau. Makofi kwao, tuwapigie makofi mazuri. Thank you. Nina njamba ingĩ nacio cia haha nacio mageithanie. Say hi. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. God is good and all the time. Njĩtagwo Willy Mũrage, ũkĩte kwa baba witũ na akĩnjĩra tũgũka kũrĩ guka witũ. Twagĩũka na washush na ma
and the rest of the church. Nie gwitu ni Nyeri ndirokite ira kashuguri kidogo na nigukimenyaga gugithoma kwa mutungatiri no ningi ndakirwo kuria tugugiuka ndi muhonoku thayo wa Ngai ni unjiganite na guriri wa Ngai ugakorwo igai riakwa niko inanyinaga na nyinaga ta uu utugato yoti watu nitukaleho tiherithia tondu we Ngai nducenjagia ningĩ ndũhana mũndũ wa thiũ enanie mũthenya ũmwe nja-inĩ ciaku Ngai nĩ mwega gũkĩra ĩngĩ ngiri ĩtindĩtwo maũndũ-inĩ mangĩ nja-inĩ ciaku thayũ ndũ nĩ kambanie abandũgamage hingĩro-inĩ cia nyũmba ya Jehova oro mũthenya gũkĩra gũtũũra thĩinĩ wa hema cia andũ arĩa maramarima. May God bless you. May God give you. Amen. Wapi makofi. Twina jambegi kura gwitu ni gukoragwo na mundu ugaga amina Ngai ameni o twathiathia akauga amina amina Ngai riu twina ungi turarera amen thutha uyu nake augage wa ameni na hau thutha amen kaira tumutuite amen dadi ajirire thie ngatue riu no turenda kumutua amen thank you we are about to make him to become muthi ngumwiraga ngamwira na tondu rita riri ngugutua ndukore so salimia kanisa amen Bwana asifiwe hallelujah niĩ njĩtagwo Wanyoike wa Mugure na nĩ ngũcokia ngatho mũno mũno makĩria njĩtĩkĩria itunjerie tondũ ndirĩ ndona kana kangĩ guka gakwaria ũhoro wa baba nĩ guka na cũcũ nĩ merĩgĩte kũhurũka na nĩ ngenire wanjĩra nĩ ũkũndehe kwa guka na cũcũ tupigie Yesu makofi mazuri. Our grandfather njĩtĩkĩria njuge our dad anjoire itarĩ onakĩ mũndũ gwĩtwo Mũbĩa nĩ ekũririkana agĩthiĩ aratũma ngĩe na mũtumia. Bwana asifiwe sana. Aracoka aranjĩra mũtumia ũcio ndarĩthiaga na matatũ arahoera ndĩragĩa na ngari. Acoka anjĩra rĩu ũnyume thutha tondũ ndĩrenda gũgũtua. Situmpigie makofi mazuri. Na nĩtũgũgũtua. Thank you. Asante. Amina. Amen. Ngai witũ arokũrathima. Amen. Mĩrĩrĩko nĩcika hiyo microphone ũnyinĩre kĩbungo kĩmwe kĩa Elohim tukiwa na the praise team. Just come here, we sing that chorus. The leadership of this church, chairman, viongozi wote, I honor you. Nikiwaona ndiramuruthiria ngamwona hau nindakena nikumwona. Ngai witũ aromũrathima. The team of leadership, God bless you. Amina. Elohim, we sing that chorus. Utiare modo gianyonire Ukayo wakware anakayo Maiwe kagatare inegede Dale korare awanyonaga Utiare modo gianyonire Ukayo wakware
Yesu makofi mazuri. Thank you. You may get seated. Amen. You may get seated. Mwathani arogocwo. Ngeithia ikinya aria mekuria thutha. Bwana asifiwe. Amen. Itikira kungeithia. Bwana asifiwe. Amen. Angikorwo nduri na uru na Ngai oya guoko iguru gwa. Bwana asifiwe. Thank you. Tondu kanitha ucio ni watuika umwe. Ngwenda kwaria kwa ndagika 20 for 20 minutes. Na ni njui Ngai ni egutuma line yake tuike clear for 20 minutes. Ni ngukorwo ndikitie. Ndoka kuga ndukurugamio ni mundu. Na ndacokera ringi kuga tutirarugamio ni mundu. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ndoiga tutirarugamio ni mundu. Thiini wa ibuku ria Samueli wa 2:5 muraini wa 6 githomo giki ni gukihunjia ndaigua giacokera mutwe-ini wakwa na Ngai witu ni agwika wega. In the book of Samuel, 2 Samuel chapter 5 verse 6. Amen. Muthamaki Daudi na andu ake magicoka magithie gutharikira Jerusalemu. Hamwe na andu ake magicoka magithie gutharikira Jerusalemu. Nao Ajebusi aria maturaga kuo meciragia ati Daudi ndangiahotire gutoria itura riu ni undu ucio makimwira atiri. Tutwarane nao. Na watu aria mari itura-ini riu. Amen. Mamwiraga ndekuhota gutharikira itura riu. Amen. Mamwiraga atia? Ndakuhota gutoria itura riu. Ni undu ucio makimwira atiri. Ni undu ucio makirugama makimwira atiriri. Ndungitonya guku ona atia. Ndungitonya guku ona atia. Ni undu ona itumumu na ithua no ikorigiririe utonye. Ni undu itumumu na ithua twakorora twakoira to turakorora gwo tugakwaga. Amen. Itumumu na ithua no ihote gukurigiriria ndugatonye. Amen. Aha. Ona kuri uguo ri. No kuri uguo ri. Daudi ni ahotire gutunyana itura riu ria Zayuni. Daudi ni ahotire gutunyana itura riu ria Zayuni. Riria riirigeirwo na ruthingo rwa hinya. Riria riirigeirwo na ruthingo rwa hinya. Nario rigicoka gwitagwo itura ria Daudi. Kijia hau. Amen. Nario rigicenjia rigitwo itura ria Daudi. Amen. Mwathani arogocwo. Amina. Mothi ndoka kwariria mundu wi guku. Gwira haria wendaga gukorwo ri. Amen. It is not vacant. Yes. Haria wendaga gukinya, there is somebody else there. Amen. Kiria wendaga gutuika, ndoka gukwira kwe mundu ungi ho. Yes. Kuria wendaga guthie, kuria wendaga kuhika, heo ngi uranditwo. Amen. Tiwe mwene papasetwa igere no arugamite hana kihingo. Yes. Haria wendaga kuruta wira kuna mwingine amekalia mahali pale. But today, yes, I come with a declaration. Amen. Aria maikareire, yes, possession cia gite giaku. Amen. Aria maikareire, yes, possession cia kirathimo giaku. Amen. Aria manyitete, Amen, kirathimo kiria Ngai augite ni giaku. yes, Ndoiga marorekereria. Amen. In Jesus' name. Hau wendaga gukorwo. Amen. He mundu uregetwo ni Ngai no niwe uregeire ho. Ndoiga muthenya wa umuthi thiini wa ite iria Ngai atuigeire arweheria aria maregeire ho thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. The name of Jesus. Kuria andu magiragia tutuike, Neguo. kuria andu magiragia tugie, Mwathani arogocwo. Amen. No ndoka kuga muthenya wa umuthi kiria uturaga uhoyaga, kiria uturaga wetagirira, kiria uturaga ucaragia, Ngai arotuma wigwatire umuthi In the name of Jesus. thiini wa ritwa ria Jesu. Uga ni ngwigwatira. Witikio ni kugia na muno utonete. Amen. He handu uturaga o karia-ini uthaithaga Ngai ndirikana, wiraga Ngai njigua,
wele uwekera thikimwe na hana oroshine kai wakwa weko ndoka gukwira ni aroka na ndaraikara na wonoka ni kuri undu wa gwika maundu maria uturaga uhoyaga Ngai. He is so faithful. Na Ngai witu ni ekuhingia. Akono witikitie uga amen. Gwitikia ni kugia nama ono tari urona. Ngai uria tutungataga augaga ni kugie na guo gukagia na nie ndoka na authority ya kuga ni kugie kiu ukwendaga ni kugie kiu ukwendaga Ngai akuhe kirio gwetagirira muthenya wa umuthi Ngai arorekereria. Amen. Hallelujah. Kuri andu maikarite possession citu, but today we are declaring no kinyagia marekererie. No kinyagia marekererie. Yes, in the name of Jesus. Torio cio ngi urega kugia niki muria tu muria urega kugia kiu wendaga niki githe gutire kindu kiria urenda ta muria uregete kugia niki ona kiara kwira ndoi ni kuritu no ndoka kuga umuthi through Ngai uria tutungataga Ngai wa kigongona giki ndeta Ngai wa kigongona giki Ngai uria uriukagia Ngai uria uheanaga Ngai uria urathimaga Ngai uria uhinguraga Ngai uria ukinyanagiria arokuhingurira mirango. Amen. Hallelujah. Kwe mundu ndirareria urabatara wira ndoka kuga mukira wira thiini wa ritwa ria Jesu. We nawe wendete kihiko ndoka kuga Ngai arohingura murango kiria uturaga ucaragia. Receive it in the name of Jesus. Kwehoka ni kugia na muno tonete. Amen. Ndoka ta munabii wa Ngai. Yes. Ndatangatha muthenya wa umuthi. Amen. Through mugambo wa kiugo kia Ngai. Amen. Kiria giothe uturaga ucaragia. Amen. Ibataro riria ritumire uke kanitha. Amen. Listen to me. Yes. He kiria urenda. Ukira niki kanitha. Ukira to ni Sunday kana ukira to ni kanitha yanyu. Kana ukira to ni urenda Ngai eke. Ukire tondu Ngai niagwika. Ndarugama ndi ta munabii wa Ngai. Ndatangatha umuthi kumenyekane Ngai wa kigongona giki. Ndatangatha umuthi kumenyekane Ngai uria uheanaga. Ndamenya umuthi ati Ngai witu kiria giothe tukabatara. Yes, Lord. In the name of Jesus. Kiria urenda mukira. Yes. Ngai andire munabii ndathagire andu. Ndarugama kigongona-ini giki kwa hinya wa maguta maria manduite, kwa hinya wa kigongona kiria nugamite, kwa hinya wa Ngai uria ndungataga. Ndoiga maundu macenjie, ndoiga maundu macenjie, ndauga maundu magaruruke thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. marera Daudi ndukuingira maramwira ndungiingira neguo maroiga ndungitonya maroiga ndungigia ati ni ukurugamio ni ciothe na itumumu aria manatunyarara neguo aria manatuhuthia aria manamena Ngai witu ndoka kuga ni tukuingira ndoka kuga ni tukwigwatira ndoka kuga ni ihinda ritu ithue ni ithue Ngai amurite nigetha kiria twahoya Ngai uyu agatwikira. Oya guoko iguru uga ni ngugia oya guoko iguru uga ni ngwigwatira kiria guturaga umuthi uhoyaga no ukorwo wikarite muno ugithaitha Ngai. But I study today Ngai arotumugie. I study today Ngai arotumugie. Aria marugamaga meke hingo Ngai aromeheria. Aria marugamite biacara-ini Ngai aromeheria. Aria marugamite maundu-ini maku Ngai aromeheria. Ndoka na mugambo wa Ngai ndoka kuga Ngai aroeheria. In the name of Jesus. You cannot build a city. You cannot build a city if you have fear. Daudi ndangiakira itura. He built a city
and called it the city of David. Amen. Nigetha wewe gwatire in spirit. Yes. No ginya wabe. Amen. Nigetha wewe in spirit. Yes. No ginya wabe wake. Amen. Na wakati kohotho tondu kwena andu magiragia mundu wake. Amen. But I am here to declare Amen. in spirit. Yes. No ginyagia tugie. Amen. David built a city. Yes. And named it a city of David. Amen. Oh God. No ginya twake. Amen. Thĩ ya kĩroho. Yes. No nginya twĩgwatĩre. Amen. Thĩ ya kĩroho. Yes. No nginya twĩgwatĩre. Amen. Thĩ ya kĩroho. No nginya tũrekererie. Amen. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Ndagũtangathĩra ũmũthĩ. Yes. Rũgamĩte kĩgongona-inĩ. Amen. Ndagũtangathĩra ũmũthĩ. Yes. Ngĩtaga rĩĩtwa rĩa Ngai wakwa. Ngai wakwa arokũririkana. Ngai wakwa arogũteithia. Nĩ ũthĩnĩkĩte mũno. Amen. But it has come to an end. Yes. You are going to build a city. In the name of Jesus. Okay. Spiritually does not mean physically. Dirauga thio gake tauni teno. Dirauga thia kiroho. Amen. A city of refuge. Yes. Mahali ya kukimbilia. Amen. Mahali ya kujifisha. Amen. Mahali kwa amani yako. Amen. Mahali kwa baraka zako. Amen. Building a city. Yes. In the name of Jesus. Building a city. Amen. Gwaka roho-inĩ na kũgĩa roho-inĩ. Let me tell you, there is physical life and spiritual life. Yes. You can live in a physical life. No ũtũũre wĩ mũthĩni. Amen. Tondũ ũtũũraga mũtũũrĩre waku wa kawaida. Kũrĩa wega, gũkoma na kwĩhumba. The basic needs. Mwathani arogocwo. Amen. But in a spiritual realm, nĩ kũndũ kũrĩa ugaga atĩ maandĩko nĩ meranĩire ũtonga ũrĩa mũhithe kũndũ nduma-inĩ nĩ akaũhingũrĩra. Koguo thĩ ya kĩroho ũhingũraga mĩrango ĩ kũndũ nduma-inĩ. No ũkorwo nĩ ũraikara in a comfortability thĩinĩ wa physical life, but in a spiritual realm kwĩna mũrango ũhingĩte ũrabatara ũhingũre nĩgetha wĩgwatĩre. Amen. I come as a voice. Yes. Ndarũgama hana mũrango. Amen. Ndarũgama hana mũgambo. Amen. Ndoiga kĩrĩa gĩothe gĩciaragĩrwo roho-inĩ. Kĩrathimo kĩrĩa gĩciaragĩrwo roho-inĩ. Amen. Kĩrathimo kĩrĩa gĩtangĩtarĩrĩka. Amen. Nĩkĩo ndagwathĩrĩria ũmũthĩ. In the name of Jesus. Oya moko maku na igũrũ uga nĩ ũkũgĩa. Nĩngũgĩa. In the name of Jesus. Ndũĩ nĩ thiangĩtaragĩria andũ kĩrĩa kĩratũma ngwĩre woe moko. Najua mikono ni yako, lakini kupokea ni kwako. Amen. Faith is believing even when there is no hope. There is no hope. Faith is believing when there is no hope. Amen. So if faith is believing, ndakwĩra woe nĩ ũkwamũkĩra, anga itafunguka. Amen. Andũ arĩa moĩ thĩ ya kĩroho nĩkuo gũciaragĩrwo. Thĩ ya kĩroho nĩkuo Mariamu aragĩra ihu. Amen. Thĩ ya kĩroho nĩguo marageithania na Elizabethi. Amen. Makamenya kwĩna kĩndũ tũkuĩte. Not in a physical world. Yes. Ndĩrakwĩra thĩ ya kĩroho nĩo mũnabii arũgamaga agagũciarithia. Amen. Akoiga nĩ kũgĩe nawe nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai agatũma kũgĩe. Amen. I come with authority. Amen. Ndarũgama ta maguta marĩa Ngai anjitĩrĩirie. Amen. Ndarũgama ndoiga kĩrĩa gĩothe gĩtũũraga gĩgũthĩnagia. Ndoiga kĩrĩa gĩothe gĩtũũraga gĩgũthĩnagia. Amen. Kĩrĩa gĩothe kĩrũgamaga gĩkagiria ũtonye na wĩgwatĩre. Amen. Ngai arokĩeheria. Amen. Ndoiga Ngai arokĩeheria. Amen. Wĩthĩnagio nĩ maũndũ. Let me tell you. Yes. Gĩkeno nĩ kwĩyethera twĩyethagĩra. Nĩguo. The joy of life. Yes. The joy of the Lord. Akagwĩre no ũtũũre wĩ mũcirika. Mũcirika ũrĩtwo nĩ hinya. Nginya gũka kanitha. Waririkana maũndũ marĩa mabataro wĩ namo. Ũkaiguaga ũhana ũgwĩcokia thutha. No ndũrĩ wamenya thĩna wanjirie kũ. No ũkorwo wĩ mũcirika muohe
agekirwo icoki ngingo no tule we mundu the yake roho unang'ang'ana kwa maisha day by day you are about to give up uraigwa tongetiga ngai uyu tondu wetha kindu kiega gwikeire urona no ruo mwathani arogocwo but today I come here ndoka gucenjia mwiciririe kiria giciaragirwo roho-ini kiria giciaragirwo roho-ini kiria giciaragirwo roho-ini kiria nĩ Ngai ũtũmaga gĩciarwo nikio ndarekereria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nikio ndarekereria ndoiga we nĩ ndakũrekereria kĩrĩa gĩtũraga gĩkũnyitĩte kĩrĩa gĩtũraga gĩkuohete kĩrĩa gĩtũraga gĩkũgirĩrĩirie Ngai arotũma gĩkueherere. Amen. In the name of Jesus. Haikara thĩ ngũthomerera ini ĩmwe itanarĩkia. Nĩnyendete music mũno no ũkore ngĩina. Ndĩra andũ thikĩrĩria haha. Unaweza kuwa wewe ni mshirika and listen to me but you are stagnant. Kweli. You are stagnant in life. Ingĩkwĩra ũrũgamie muujiza ũhanĩkĩte kuma January. Urogamie a genuine testimony you don't have. Ono getweria maundu maku no gucoka maracoka na thi. Korwo wona mundu tu ungikwira thi yake roho ne kuri mikore koragwo kuo. Thi yake roho kore itoi. Ne kuo Danieli ahingete thiko 21. Watunganire na gitoi. Muraika uria watumitwo akihurwo ngeta. Listen to me. Ginya riria Danieli Ngai wake amutumanĩire no ukorwo mothe njũkĩte nigetha ngweherie comfortability life ngũingĩrie thĩ ya kĩroho tondũ arĩa maingagĩra thĩ ya kĩroho Ngai witũ nĩ amarathimaga. Ndarũgama ũmũthĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ngoiga spiritual realm kĩrĩa gĩothe kĩnyitĩtwo in the name of Jesus. Kiria giothe kinyitetwo kirorekererio in the name of Jesus. Oiga kiria kinyitetwo kirorekererio. Amen. Mwenye mwaro bwakauga moko makwa ne marathime kiria giothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema harĩa hothe ndĩrĩkinyithagia magũrũ makwa ngaegwatĩra tondũ Ngai oya moko rĩkĩtũine moko makwa ne marathime maya kiria giothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema harĩa hothe ndĩrĩkinyithagia magũrũ makwa ũcio mũriganĩtie na ndagakũhenie rĩ mũria hau tona ho aikarĩte Sunday rĩ kana nĩonete ũndũ kana kũrĩra gwake kũhana kwa Ayubu ati ona rĩu kũrũkaya gwakwa no kũrũrũ ndokĩte itarĩ school fees na o rĩu no gwetha ndĩretha ite kĩhingĩrwo nyũmba na nginya ona rĩu randirodi nĩ thimũ ndĩmũhoreirie ndokĩte wĩra wakwa ũkĩenda gũtahwo na nginya ũmũthĩ. Let me tell you in a city nĩ kũrĩ mũnabii watũmirwo etagwo Elisha gĩthima kĩarĩ ho ona maĩ marĩ ho no nĩ kwabataraga mũndũ ũkuga cumbĩ ũke nĩgetha gĩthima kĩhone. Ndĩrarĩria mũndũ wĩ haha ũhanyũkĩtio nĩ mathirĩ. Ndĩrarĩria mũndũ wĩ haha ũrehitha randirodi. Ndĩrarĩria mũndũ wĩ haha ndoĩ ciana ciake kĩrĩa ikũrĩa kana kũrĩa igũthoma no ndekĩra kĩhoto kĩa kĩgongona. Ngai ũrĩa ũtũmaga andũ mathereme Ngai ũrĩa ũtũmaga mĩrango ĩhingũke Ngai ũrĩa ũheaga andũ ake arokũririkana. Ndinauga aromũririkana arokũririkana we. In the name of Jesus. My personal problem. Yes. Kiria gĩtũmaga tũke kĩgongona-inĩ. We are seeking the face of God. Yes. Why? Because we need him. Amen. Why are you here? Nĩ kĩgoco wĩ gũkũ nĩkĩ nĩgetha neighbor akuone wĩ gũkũ nĩkĩ nĩkĩ kĩngĩtũma rũciũ ũke with a joyful noise. Yes.
no ngai agwĩkĩire Amen. ndari ata mũnabii wa ngai Amen. kĩrathimo kĩrĩa ngai ekĩrĩte Yes. thĩinĩ wa rũrĩmĩ rwakwa Amen. kĩrathimo kĩrĩa ngai ekĩrĩte Amen. thĩinĩ wa mũtwe wakwa Yes, kĩrĩa Lord. gĩatũmire ngamũrwo Amen. ngatangatha ũrĩa wĩ thĩna-inĩ ngai wakwa arokũruta Amen. ũrĩa ũranyua ndawa Amen. ngai wakwa arokũhonia Yes, Lord. ũrĩa biacara yake ĩcokete thĩ. Amen. In the name of Jesus. Listen to me. Yes. Urenda ngai. You need God. Kwĩ handũ tugaga rĩu ũgĩ witũ nĩ warema wa ngai wanjĩrĩrie turenda gũcokia kĩgongona kĩgĩe na riri wa gũũkaga tene no hega kĩgongona-inĩ no hega kĩgongona-inĩ no hega ngai no hega kĩgongona-inĩ no hega ona ithuĩ nĩ twĩire kĩgongona-inĩ no hega kĩrĩa kĩngĩtũma Sadi ũgacoka gũkũ nĩguo ũkĩũka kĩgongona-inĩ Amen. wona kĩndũ kĩega. Oh God. Let me tell you. Yes. God supply according to our needs. Amen. Your need is not my needs. Amen. You know, kĩrĩa kĩratũmaga kuga amen nĩ tondũ nĩ ũreciria ũcio ũngĩ mũriganĩtie nake nĩ ekũrora uga amen nĩkĩ. Ndoiga thĩna waku ndũngĩninwo nĩ ũcio. Amen. Thĩna waku ndũngĩninwo nĩ neighbor. Amen. Neighbor ndakenina thĩna waku. Amen. Ndakwĩra thĩna waku nĩguo no ũninirwo nĩ Ngai. Amen. Ndoiga Ngai ũrĩa ũninaga thĩna. Yes, Lord. Ngai ũrĩa tũhoyaga. Amen. Ngai ũrĩa twĩhokaga. Amen. Arokũririkana. Amen. In the name of Jesus. What do you need? Jesu athire kwĩ mũndũ akĩmũria nĩ ũkwenda kũhona nĩguo amũririe nĩ ũkwenda ona ni ndoka gũkũria nĩ ũkwenda Ngai agwĩkĩre ũndũ ndĩroria andũ a mwena ũyũ nĩ kũrĩ ũndũ ũkwenda Ngai akũhingĩrie ndĩroria andũ a mwena ũyũ kũrĩ ũndũ ũrenda angĩkorwo nĩ kũrĩ ũndũ ũrenda ndahoya Ngai wa igũrũ Ngai ũrĩa ũhingagia. Amen. In the name of Jesus. Amina. Ona ithuĩ nĩ twĩithe kĩgongona-inĩ no hega kĩgongona-inĩ no hega harĩ Ngai no hega kĩgongona-inĩ no hega ona ithuĩ nĩ twĩithe kĩgongona-inĩ no hega. Listen to me. With the permission of my bishop. Yes. Tunapeleka evangelism kwa viwanja. Amen. Amen. Dad, mark your calendar. Day 28 June. July. Day 28 July. Mark your calendar. Tuwakorwo tu stadium ya Dubeli. Amen. A big tent meeting. Yes. Okay, that is to my dad. Nejo diafatare kumeka official haha. But 28 July, we are going that for a dome tent meeting. Amen. Na ndĩgakorwo ya Kamũtĩ-inĩ. Asa, nĩ wa kanitha wa priesthood. Do you belong? Yes. Do you belong? Yes. Do you belong here? Yes. Ngai wa Naomi nĩwe Ngai waku. Yeah. Ngai wa Bishop nĩwe Ngai waku. Yeah. I am here to declare. Yes. Tũtingĩthiĩ tũrĩ athĩni. Oh God. Tũtingĩthiĩ twĩna mĩrimũ. Amen. Tũtingĩthiĩ tũnyitĩtwo. Amen. I am here to declare. Yes. Mũthenya wa ũmũthĩ. Igũrũ rĩrohingũka. Amen. Igũrũ rĩrohingũka. Amen. Igũrũ rĩrohingũka. Amen. In the name of Jesus. Go thee to the whole world. Yes. Not in Kahawa West only. Not in Kamũtĩ-inĩ. We are moving. Na toima hau tũrathiĩ Kĩrĩnyaga. Amen. In the name of Jesus. Bishop Muthe, ũikare ũkĩheaga rũtha rwa gũkua baba na matha. Tũgathiĩ nĩguo. Tũkaumaga na ũguo. Inyuĩ nĩ mũkwenda tũthiĩ? He handũ hamwe ndehirie ũhoro.
Aiko tuguthie kwira andu Ngai ni ahonanagia ambe akohonie. Amen. Akorwo ni tuguthie kwira andu Ngai ni aheanaga ambe akuhe. Amen. Akorwo ni tuguthie kwira andu Ngai ni ahotaga ambe ahote. I'm making a declaration. I'm making a declaration. I'm making a declaration. May the heavenly doors, may the heavenly doors open in the mighty name of Jesus. Amen. Listen to me. We are born to minister. Yes. We are born to minister. Andu aria mohegereire maugaga undu umwe mundu abataire guikara miaka 70 70 kanena riu ningihurite na kindu ndigetie miaka igana 30 hajukitie bishop muno na guku thutha uguo koguo ni kuga I must do what will become a legacy. Amen. You must do what will make other people to remember you. Amen. You must make it in life. Yes. You must make it in life. In the name of Jesus. In your businesses. Yes. You must make it. Amen. Na sio tafadhali. Yes. In the name of Jesus. In your family, you must make it. In this life, you must make it. Amen. Abia jirani yako, you must make it. You must. You are not longer a failure. Yes. You must make it. Amen. We are going to make it. Amen. Ile moto imekuja. Tumekuja na bogi. Na dereva ako hapa. Yes. Tumekuja na dereva ako hapa. We are moving with a speed. Amen. We are moving with a moving speed. Amen. In the mighty name of Jesus. Niĩ nĩ ndarega gũthimwo. Ndigũthimwo. Marera Daudi no ũrũgamio we. Nginya na itumu. We no ũrũgamio. Nĩ ciote. Na itumu. Na itumumu. Niĩ nĩ ndarega. Amen. Nĩnjũ nĩ ũramakokoria atĩrĩrĩ. Kamundu gaka gokire na laini clear. Nĩ clear. Lazima ijulikane. Amen. Laini ni clear. Amen. Mwathani arogocwo. Oya guoko igũrũ uga ndigũthimwo. Ndigũthimwo. Oya guoko igũrũ uga nĩngũgĩa. Nĩngũgĩa. Uga nĩngũgĩa. Nĩngũgĩa. Uga nĩngũgĩa. Nĩngũgĩa. Ngai wakwa ndoiga nĩtũkũgĩa. Amen. In the name of Jesus. Judges chapter 1. Judges chapter 1. Ngai ũrĩa wa kũrĩa kwaraganu nowe Ngai wa irĩma-inĩ na wa kũndũ guothe gĩtwarana nawe ũrĩa kwaraganu akinya irĩma-inĩ abatania nawe kĩna iruothe onawe ugaga igũrũ rĩrĩa gokire Listen to me. Yes. Gwada kurekia na kugo kiu uturaga wethaga. It is not vacant kina mtu mwingine. Amen. Lakini we are declaring by fire, by force, receive back your favor. Receive back Amen. your favor. Kana ni kwenda utendete kuhika? Nwendete? Niki githia na mbere? Niko heart breakwo. Ati niki? Ni heart breaking. Wa mbere niki akire? Ni heart breaking. I wa keri? Nego turumwo. Ni personal. Maundu mangĩ ni personal. I wa gatatu? Ni mwana aregire? Tigana maundu macio.
Judges chapter 1 Yes. verse 4. Verse 4. Nake Mwathani niamateithĩrĩirie makĩhota Akaanani na Aperizi. Listen to me. Nake Mwathani akimateithĩrĩria makĩhota Akaanani na Aperizi. Na Aperizi. Mahotire andũ 10,000 kũu Bezeku. Makĩhota andũ 10,000 kũu Bezeki. Na rĩrĩ kũu Bezeku makorire Adoni Bezeku makĩmũhũra. Kũu mathiaga kũhotanĩra magĩkora mũndũ wetagwo Adobinezeku makĩmũhũra. Mũndũ ũyũ abataire gũtandĩkwo. Nake agĩthara no makĩmũingatithia o nginya makĩmũnyita. Hau nĩho tũrĩ. Arĩa makoragwo manyitĩte kĩrathimo gĩaku makoragwo magĩthara ndũkanagĩkinyĩre. If you relax, they will run away from you. Kĩrĩa wendaga waga gũgĩthingata. Oh my God. Kĩrĩa wendaga kũgĩa waga gũgĩthingatia ndũgakĩgĩa. Thĩ ya kĩroho waga gũkĩingata nĩgetha ũkĩnyite watachukua. Adobinezeku mamũnyita magĩtinia ciara ciake iria nene cia moko na cia magũrũ. Nacio nĩ oru. Mamũnyita magĩtinia ciara ciake cia moko na cia magũrũ. Nake Adoni Bezeku akiuga atĩrĩ. Ũyũ nĩwe wethitangire. Akiuga atĩa? Athamaki 70 arĩa ndatinithĩtie ciara iria nene. Andũ 70 maciarĩtwo marĩ athamaki. Niĩ ndahũthĩkire tondũ niĩ ndĩ mũtinia wa ciara. Niĩ ngiragia andũ magĩe. Niĩ njĩtagwo kũhingĩrĩria. Niĩ njĩtagwo kũrigĩrĩria. Ndiendaga kuona mũndũ ũrambatĩra. Ndiendaga kuona mũndũ ũratuĩka. Ndiendaga kuona mũndũ ũregĩra indo ciake. Niĩ wĩra wakwa nĩ niĩ ndanyitire athamaki 70 nĩ niĩ ndanyitire andũ arĩa maciarĩtwo mena njata cia kũgĩa na gũtuĩka. Nĩ niĩ ndanyitire mũndũ warĩ na kĩheo gĩa gũtuĩka mũthĩnjĩri ngĩmũhingĩrĩria. Nĩ niĩ ndanyitire mũirĩtu warĩ athiĩ akahikio ngĩrũgama ngĩheana mũcene akĩaga kũhika. Nĩ niĩ ndatũmire ateo tondũ nĩ niĩ ndakinyirie ndeto iria itarĩ ho. Nĩ niĩ ndaninire wĩra wa ng'ania tondũ ndarokire atarokete ngĩita indo wĩra-inĩ wake na ngiuga ndakanagie. Amen. Nĩ niĩ ndathũkirie mwana wa ng'ania ndaigua nĩ areka wega cukuru nĩgetha ndakanatuĩke. Njĩtagwo Adobinezeku. Amen. Na wĩra wakwa nĩ niĩ ndanyitire athamaki 1,000 ngĩmarenga ciara cia moko na cia magũrũ. Nĩ niĩ ndonire njata ya mũndũ ũcio ngĩona nĩ egũtuĩka na ndiendaga atuĩke. Nĩ niĩ ndatũmire mũndũ ũcio atũre na ruo. Hau nĩho ũkoraga andũ rĩu kanitha-inĩ maikarĩte makiuga ndarĩ na wĩra mwega no ndiũĩ nĩkĩ ngoma ĩrĩkũ yandokeire wĩra wakwa ũgĩthira. Ndarĩ na mwanake wendaga kũhikia no niĩ okĩrire mũthenya ũmwe akĩhoreria thimũ na kĩmburoko. Niĩ ndarĩ na mũrata twaceraga nake no nĩwe wacokire kũngunyanĩra. Adobinezeku wĩra wake nĩ kũraga ũragaga. But I'm here today. Kĩrĩa gĩothe watunyirwo moko-inĩ maku it back. Amen. Receive it back in the name of Jesus. Adobinezeku akiuga athamaki 1,000 arĩa ndatinithĩtie ciara iria nene cia moko na cia magũrũ. Listen to me. Ndatinirie iria nene cia moko na cia magũrũ. Nĩ gĩkĩ. Ebu cikua kĩrĩa kĩnene gĩa kĩrore. Ta kĩnyite ũguo. What is the work of that? Kũhũra kĩrore. Kũhũra no ingĩre airport ũtarĩ na gĩkĩ. Okay. No ũtarĩ. Ndũngĩtara. No wĩkĩre kĩrore bengi. Ndũngĩkĩra. Kũrĩ andũ matũtunyire identity citũ. Twarĩ nĩ ithuĩ twarĩ ũthamaki-inĩ tuone. No magĩtuĩka Herode makĩgiria tũtikanagie. Oh God. Number 1 matũtunyire identity. The right to become. Oh God. Angĩkorwo
angĩkorwo bũrũri-inĩ ũngĩte kĩbandĩ ndũngĩtĩkĩrio kũingĩra bairo-inĩ cia thirikari kũrora ũndũ nĩguo kana kũgĩa kĩndũ ona kũvoti na kura no yaku na ũrĩa ũrenda gũthura no ũreciria no ũtarĩ kĩbandĩ ndũngĩthurana. You cannot vote. Why? Because you don't have Identity. Listen to me. When you don't have identity in the kingdom, you don't belong. No, korwo wĩ kanitha-inĩ, but you don't belong. Mũndũ ũrĩa belongaga nĩ oĩ haha nĩho Ngai wakwa ikaraga. Nĩguo. Na hiũhaga ho rũcinĩ nginya ona kũigagĩrĩra matega make ma ngatho. Tondu wikio kwena ũndũ Ngai arekire. But the reason why thĩinĩ wa kanitha-inĩ wonaga andũ makĩruta wĩ ũkĩinamĩrĩra, because you don't belong. Oh God. You are just a church goer. In the kingdom hauna kĩara nĩ warutirwo. Gĩkĩ nĩkĩo kĩhũraga kĩrore. Listen to me. Bengi nĩ yakwa. Mbica nĩ niĩ hũrĩtwo nĩ bengi. Na mbeca nĩ ndaigire. No kĩenda. No nginya njĩkĩre kĩ? Ndoka gũgũcokeria kĩrore gĩaku. Amen. Kwa Ngai ndoiga mũthenya wa ũmũthĩ. May you receive back your identity. Amen. May you receive back your identity. Yes. Mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai arogũcokeria favor. Amen. In the name of Jesus. When you have identity, you belong. Yes. And when you belong, you enjoy. Yes. Oh God. Let us fight the truth. Shukuru tuena go fight X. We fight the truth. I'm the way, the truth, and the life. And the life. Na tondu life tutire nayo ndagika ino. Maisha maitu matire na mwiri mwega. Ihiko citu ri itire na mwiri mwega, itire na life. Business wise ri haria ndokaga ri tutire na life. No nginya twambe twethe the way na twethe the truth. Tumenye thina woimĩire ha. Kĩrĩa kĩarĩ gĩaku gĩkĩehera harĩwe. Kĩrĩa kĩarĩ gĩaku gĩkĩehera moko-inĩ maku. I'm giving you back. In this kingdom, reke ngwĩre waga kũingĩra spiritual, ũrĩikaraga wĩ mũhehu o gũkũ ũguo. Ũrĩrakaragĩra mũndũ agĩa, mũndũ agũraga kuo kerũ, ũkonaga njĩra ĩrĩa ũngĩka no ũmũcambĩrie. Ndoiga ũmũthĩ tũgĩe thiũkagie kĩndũ. Amen. Ngaya kuma ũthamaki-inĩ ũyũ. Ũyũ nĩ mũgũnda witũ. Tugire nĩ mũgũnda wa ndengũ kũrĩa tũrutaga magetha maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Number 2, arengaga cia moko na cia magũrũ. Na cia magũrũ. Kwa sara ngaga kĩrĩa kĩnene kĩa kũgũrũ. Why? Kũrĩa ũgakinya rĩ nĩ ũkegwatĩra gũtuĩke gwaku. Koguo rĩrĩa kũrenga ona wakinya ndũngĩgwatĩra. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkoraga we waingĩrire Gĩthũrai na Gĩthũrai ndĩramenya nĩ waingĩrire. Oh God. Wageria nginya Gĩthũrai yo yenyewe igagũkararia. Ũkĩingĩra Kahawa West ĩgĩgũkararia tondũ warengeirwo mĩhaka-inĩ ya kwanyu. O harĩa waumire gĩcagi gĩa kwanyu o hau noho matigire kĩara. Koguo kũrĩa guothe ũthiaga ndwĩgwatagĩra. Ũkoragwo ũcio mũriganĩtie nake mũrutaga wĩra nake no kũgĩa aragĩa na nĩguo ũkĩrire tene, but you cannot get. Why? Tondũ nĩ warengirwo ciara ciaku cia magũrũ. Kĩrwo ndũkanagĩe. But today, yes, hau ũrũgamĩte, amen, hau ũkinyĩte, yes, hau ũrĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ona angĩkorwo ndũgũteithio nĩ Ngai wa kwanyu, teithio nĩ Ngai wa kĩgongona gĩkĩ. Ona angĩkorwo ndũgũteithio nĩ Ngai wa mbarĩ yanyu, ũroteithio nĩ Ngai wa kĩgongona gĩkĩ. Amen. In the name of Jesus. Receive back your identity. In the name of Jesus. Identity. Yes. Amukira. Amen. Your identity. Amen. When identity. Yes. Mundu ni ataraga. The other day nilienda pale Rudhuri.
nikafanya maombi mahali pale. Wale watu ambao wametembea kwa kanisa saa hii ndathirage mera town ino nĩ rĩene maugaga kĩhingo kĩrĩa na kĩrĩa nĩ gitũ tũgĩthiĩ tũkiuga na ithuĩ nĩ gitũ tũkĩrũgama ho tũkiuga andũ Binezeku tũmũingate ũrĩa warengete andũ ngiri ũrĩa watũmĩte biacara ihare ũrĩa watũmĩte andũ macoke icagi ũrĩa watũmĩte mũndũ waigĩte wĩra ohare tũkĩrũgama tũkiuga we need back our right. Yes. Kenya nĩ andũ arĩa mahũraga biacara gũkũ oya guoko igũrũ ũguo angĩkorwo mwena biacara oya guoko igũrũ ũguo receive back your identity. Amen. Ndoigothi ũkagĩe. Amen. Kũrocenjia. Yes. Kũrogĩa na ũgarũrũku. Amen. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Amen. Makĩmũingata makĩmũnyita makĩmũrenga cia moko na cia magũrũ o hau nĩho eyumbũrĩire akiuga niĩ naniĩ ũguo ndekwo no ũrĩa ndekire andũ arĩa angĩ matũraga na thĩna ndoiga arĩa manatũmogerere ruo ũmũthĩ Ngai arondiru nao kĩrĩa kĩarĩ gĩaku kĩrathimo gĩaku ũmũthĩ kĩrocoka moko-inĩ maku. Amina. Ingĩta seneta haha my mom ũkawoe ona ũtio ĩmwe tu nĩ ndakũhe na rũtha rwakwa mũthikabu ndekũngiria kĩrĩa ũkwenda oya na kĩrĩa ũkwenda toni aya oya kĩ kwa nini ukachukua hiyo it has value umuthi ndagucokeria value oya kĩrĩa kĩna value. Yes. I'm here today. Yes. As a prophet. Amen. I'm here today. Yes. As anointed man of God. Amen. I'm here to declare. Yes. May you gain back your value. Yes. May you gain back your value. Yes. Ngai arogucokeria value. Amen. In the name of Jesus. Value nĩwe tũmaga mũndũ endeke ũngĩaga value wetũkagwo nginya nĩ ihĩĩ cũkũra tondũ rĩ kĩndũ ũngiuma but when you have value ũikaraga na standard. Ndaria mũthenya wa ũmũthĩ through Ngai ũrĩa ũhete maguta. Yes. Gain back your value. Amen. Oya moko makuga nĩ ũkwamũkĩra. Amen. Hey. Amina. Ũguo weka amũkĩra favor. Amen. Dio kone Ngai. Amen. No gacoka haha na ũira. Amen. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Amen. Oya guoko igũrũ ũguo. Yes, Father. Ndatangathĩra moko maya. Amen. Ndatangathĩra moko maya. Amen. Ndatangathĩra moko maya. Amen. Moko maya marathimwo. Amen. Ndatangatha na favor. Yes. Ndatangatha breakthrough. Amen. Ndatangatha mĩrango. Amen. Mĩrango ĩrohingũka. Yes, Lord. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Amen. Kũrĩa guothe wagĩire value. Amen. Ndauga ũrocokia. Amen. Gain back your value. In the name of Jesus. Amen. Let me tell you, prophetically, wakeri oka. Udoke kira kiri kuete. Uwe kiri kinini muno. How? Kiri kinini muno. Just take it. Amina. When you lack value, you stay your life in a cheap way. Maisha yako itakuwa low. Ũngĩaga value mũtũrĩre-inĩ waku kũrĩa nĩ maithori kwĩhumba nĩ maithori kũrĩhĩra cukuru ciana na nĩ ciakuo ciarĩte nginya thirikari yo yenyewe kone kũingatĩre ciana thirikari na wewe nginya nĩ wamĩthurire mwarimu wakwĩraga thirikari ĩraugire tũingate ciana. Why? Because ndũrĩ na value. Mwathani arogocwo. Ingĩnengera ũyũ no we rĩu nĩ ngũkuongerera value. Ingĩnengera ũyũ ĩno na nengere ũrĩa ĩrĩa ũyũ harĩa angĩrũgama ona nginya mũndũ ũragwa nĩ tondũ wa ng'aragu ndangĩmũhe oro nakĩ no ũyũ nĩ wagũrĩra mũndũ kĩndũ. Mwathani arogocwo. Amen. May God raise your standard. In the name of May God
raise your standard. Amen. May God raise your standard. Amen. Kayoria woka nagerera value. Amen. Kayoria woyaga. Yes. Seine wife kuria Samueli wa mbere. Emwe muraini wa karigera mwani wa kanana. Amen. Niwe woyaga mutheni. Akamuoya. Atakuinua kiwango ya. Atakuinua kiwango ya. Ndakwarĩria ta mũnabii wa Ngai. Ngai arokuoya kuma thĩ. Amen. Ngai arokũrũgamia. Amen. Ngai arogwĩkĩra. Ngai arokũhingĩria. Amen. Hĩndĩ ĩrĩa ũgakira mũtũrĩre-inĩ waku ũmenye ũhana ũũ ũgacoka kĩgongona-inĩ. Because when you kneel down to the altar, yes, God will add value to you. Amen. Moko makwa nĩ marathime. Kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema. Harĩa hothe ndĩrĩkinyithania magũrũ makwa ndegwatĩra ũndũ Ngai hamwe naniĩ. Amen. Prophetically, from the altar nĩ kũrehe tũrehaga. Yes. Get me? From the altar we bring offering. But today we have witnessed from the altar giving back to people. Yes. In a prophetic way. Then you have to mathayo. Muthenya ũmwe Petro akĩrwo ũthiĩ iria-inĩ. Wakinya kuo nĩ ũgũkora nyamũ ĩtagwo thamaki. Ũmenyite. Wamĩikĩria andũ ano, ũmĩathamie kanua wĩikie guoko. Nĩ ũkũruta thahabu. Ũke ũrĩhe igoti. Ũcoke thamaki kĩ-inĩ. Iria-inĩ. Tondũ no ũkamĩbatara rĩngĩ. Nĩguo. Ũmũthĩ ũyũ nĩ kũheo waheo. Na waheo nĩ Ngai. Nĩ kũbataragia nawe ũcoke oro kuo. O kwa Ngai ũcokie. But with a meaning and a purpose. No korwo nĩ mbeca ũtanyitaga. No korwo cinyitaga we ũrĩa andũ arĩa mauga ahoera mũthĩnjĩri nyitaga ikora. I just want us to do a sacrifice of giving here. Listen to me. Nejua tuwa mutugo wa gũkũ priesthood ĩno. But today prophetically all kĩgongona kĩruta gĩcokeria aya. Ngwenda rĩu kĩrute gĩcokeria inyuĩ. Amen. Na njĩra ya kũheana. Amen. We are going to give in this altar, yes, so that you may receive back. Amen. Na ndũgoke nayo tũhũ. O kĩrĩa wĩna kĩo ruta wĩre Ngai, I want to receive back my identity. Yes. Ũcoke ũthiĩ ũrũthĩrĩrie wone kwaga gũcenjia. Ũgakira ũrũgame na ndakũhe rũtha ũkoiga mũnabii ũcio nĩ wa gwĩtũma. Mwathani arogocwo. Amen. Ũcio nĩ wa kũbanga wĩra. Aga, I just want us to give. I know we have given offering. We have given tithe. But today, gwara tũiguithanĩria haha atĩ Ngai kĩrathimo kĩrĩa gũtũhe kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ kĩgũcokia moko-inĩ maitũ. Amen. Our business, our family, Ngai ũrĩa ũtongagia andũ nĩ egũtũtongia na nĩ egũtũtheremia. Amen. Ũtungata ũyũ ndũngĩhũtha andũ marĩ athĩni. It can only be easy gũtungata andũ marĩ atongu. Amen. Tũngĩcemania gũkũ twĩna mbeca ithuothe tũngĩaka cukuru na tũrĩkie gũtarĩ harambĩ tũrenda. Yes. No na ithuĩ tũkũruta kũ o mũgũnda-inĩ witũ wa ndengũ. Nĩguo. Haha nĩho mũgũnda witũ wa ndengũ kĩgongona-inĩ nĩho hega. Nĩguo. Kama uko na sacrifice, if you want to give your sacrifice today, I know it was not in your plan, but I believe ati no hote kufangira budget yote uliyofangira arataku. Just come here with what you want to give. And when you give, stand there. Don't go back. Stand there. Yeah. Kepeana ukae hapo. Direnda ando ikirenda ando ala meguka. Just give. Kiweka uweke usimame hapo. Kama ni kwa simu tuwekewe namba ya kupeana hapo. Utwarana nawe kuria kwaraganu akinya irema-inĩ tambatanie nawe nawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkĩrĩire irũma rĩigarĩru rĩtire kũmaka Kunyama rekagwa
Amen. Najua if it was for altar call, ningeita watu wale ambao wanafanya biashara but the business is not doing all right. It is not doing well. Kone altar call ningeta andu aria arwaru ndemere mahone. Ndimahoere nigetha mahone. Ningeta mundu geretie agakomba roni na ndaremetwo ni kuriha. Ingeta mundu wi haha werekeire kuhinga biashara yake. Ingeta mundu wi haha uhanyuketio ni fegi irenda kumutaha kindu kiria agurite. Niguo. Korwo ni auta koro gwitaga. Ngeta mundu wi haha uretha wira akaga. Na wina maratathi na wethete ukaga. No tondu Ngai wa Naomi ni ateithirie Ruthu. Yes. Ndaho wa kigongona giki. Amen. Aroguteithia. Amen. Ndoiga we ndugutahwo. Amen. Ndoiga ndugutahwo. Amen. Na ndoiga ndukuhinga biashara. Amen. Ndarugama muthenya wa umuthi. Yes, Lord. We turaga unyuaga ndawa. Amen. Ndoiga ndukunyua ndawa riki. Amen. Receive your healing. In the name of Jesus. Receive your healing. Amen. Receive your healing. Amen. Receive your healing. Amen. Receive your healing. Amen. In the name of Jesus. Kugerera hinya wa kigongona giki. Niguo Ngai witu. Wewe thaga wina na nduri wona. Yes, Lord. Ndio kona wira. Amen. Ndakuhoera kuona wira. Amen. Ndakuhoera kuona wira. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Yes, Lord. Mwathani. Yes. Kũngĩmenyekana atĩa atĩ wĩ Ngai ũrĩa tũhoyaga. Amen. Kũngĩmenyekana atĩa twagwĩta nĩ wĩiguaga. Niguo Ngai witu. Kũngĩmenyekana atĩa atĩ mawĩko marĩa wekaga tene ona rĩu nĩ wĩkaga. Niguo Baba. Rora moko maya moetwo igũrũ. Amen. Ngai wakwa rathima kanitha waku. Amen. Biashara cia andũ aya. Yes, Lord. Nĩ ndaciehonia. Amen. Hey! Yes, Lord. Biashara cia andũ aya. Yes, Father. Nĩ ndaciehonia. Amen. Matigũtahwo. Yes. Nĩ tondũ wa mathirĩ. In the name of Jesus. Matigũcoka icagi. Amen. Tondũ wa mawĩra gũtahwo. Amen. Ndarũgamia kĩhoto. Yes, Lord. Honia mawĩra mao. Amen. Wanjĩrire ũrĩa wothe ngahoya. Yes, Father. Ngai wakwa nĩ ũgeka. Amen. Honia biashara ciao. Amen. Honia biashara ciao. Amen. Gatagatĩ-inĩ kao rĩ. Yes, Lord. Kwĩ mũndũ ũtahurũkagia mbeca. Niguo Ngai witu. Tondũ wa gũtũra nyuaga ndawa. Niguo Baba. Ũmũthĩ Ngai nĩ ndarũgamia kĩhoto. Amen. Gĩa kĩgongona. Yes, Lord. Harĩa tũhonagĩra. Amen. Honia mũndũ mũrwaru. Niguo Ngai witu. Ũhoro wa kũnyua ndawa. Yes, Father. Nĩ ndaũkinyia mũthia. In the name of Jesus. Ndathitanga mĩrimũ yothe. Amen. Thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Amen. Mĩrimũ ya pressure. Yes, Lord. Mĩrimũ ya diabetes. Amen. Mĩrimũ ya cancer. Yes, Father. Mĩrimũ yothe. Yes, Lord. Ndamĩthitangĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. In the name of Jesus. A call of justice. Yes, Lord. Kĩgongona-inĩ nĩho mũthamaki tũhonagĩra. Niguo Ngai witu. Andũ aya nĩ mahone. Amen. Hey! Yes, Lord. My Father, my Lord. Oh God. Andũ aya nĩ mahone. Yes, Father. Ndũcio mũrwaru pressure. Amen. Ndũcio mũrwaru Ngai wakwa. Amen. Mũndũ ũcio ũkinyĩte mũico. Amen. Ngai wa kĩgongona. Yes, Lord. Ũromũhonia. Amen. I prayed for mercy, Lord. Yes, Lord. Thĩinĩ wa mũndũ kĩhiko gĩake. Niguo Ngai witu. Kĩerekeire gũthira. Kĩrũrĩte kũrũra. Niguo Baba. We Ngai wakaga mĩciĩ. Amen. Na ke mũthenya wa mũthĩ ũingĩre kĩririkano-inĩ. Amen. Te mũndũ wĩ haha. Niguo Ngai. Nĩ ũkũmwakĩra mũciĩ. Yes, Lord. Ndahoya makĩre mĩciĩ yao. Amen. Kũrogĩa thayũ. Yes, Lord. Kũrogĩa ũiguano. Amen. Kũrogĩa ngwatanĩro. Amen. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Ngai wakwa. Yes, Lord. Wanjĩrĩria tũngĩkahoya. Niguo Ngai. Nĩũgatũigua nĩũgatũthikĩrĩria. Yes, Father. He mũndũ ũtũũraga ethaga wĩra. Niguo Baba. Atũrĩte ethete wĩra ndarĩ ona. Niguo Mwathani. But with the power and authority. Yes, Father. Ndegũthiũrũrũka rĩngĩ. Amen. Irĩma-inĩ cia Edomu. Amen. Andũ aya nĩ mathiĩ magateithĩke. Yes, Lord. Andũ aya nĩ mathiĩ makagacĩre. Amen. Kanitha wa marigĩrĩria. Yes, Lord. Waigire nĩ gũkagĩa na glory. Amen. Kanitha wa marigĩrĩria. Amen. Waigire nĩ ũkaringa ciama. Yes, Lord. Twetĩkanĩria. Amen. Nĩ ũgũtwĩkĩra. Yes, Father. Marĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩka. Niguo Mwathani. Mwathani. Yes. Amwe mekũraya ndingĩmakinyĩra. Niguo Mwathani. No guoko gwaku ti kuonju. Niguo Jehova. Gũtambũrũkaga thĩ yothe. Amen. Tambũrũkia hinya waku na ũhoti waku kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Niguo Ngai witu. Ona arĩa maikaire thĩ mũthamaki. Yes, Father. Wagi wao. Niguo Mwathani. Ndaũthitangĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Amen. Matikage rĩngĩ. Yes, Father. Ndoiga matikwaga. In the name of ũrĩa Jesus. ũtoima nĩkĩ atanaruta. Yes, Lord. Ndoiga marotherema. Amen. Ndoiga marotonga. Amen. Ndoiga marogacĩra. Amen. Ndarekereria favor. Yes, Lord.
Hey! In the name of Jesus. I'm here to declare. Yes, Father. By the mighty name of Jesus. Oh God. Receive back your favor. Amen. Receive back your favor. Amen. Favor in your business. Amen. Receive back your favor. Amen. Favor in your marriage. Amen. Receive back your favor. Amen. In the mighty name of Jesus. Yes, Lord. Amen. Oya moko na iguru. Amen. Wathani rathima andu aya. Ngai witũ. Ngai wa kĩgongona. Amen. Ũmwe nĩ kũhanda handaga. Amen. Ũrĩa ũngĩ agaitĩrĩria maaĩ. Amen. Ndarũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Amen. With authority and power. Amen. Authority and power. Yes, Lord. Kuma moko maya. Amen. Ũromahonia. Oh God. Honia moko maya. Amen. Mathiĩ magathereme. Amen. Mathiĩ magatoke. Amen. Mathiĩ makagacĩre. Yes, Na Lord. mathiĩ makagĩe. Amen. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Yes, Father. Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru twahoya twacokia ngatho tuge amen. Amen. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Amen nĩ kuga gũtuĩke guo uga amen. Amen. Hũra Jesũ itũ rũhĩ rwega. Amen. I want you to go back to your seat. Yes. Tigĩrwo andũ arĩa mangĩenda kũhonoka. A call of salvation. If you are there, you want to give your life to Jesus. Kai Jesu nĩ mwega atwendete ũũ yoimire igũrũ agĩũka gũkũ nĩaretirwo nĩ andũ na nĩathĩnirio akĩũragwo nĩ ũndũ wa niĩ Kama huko umepeana kuja Mwathani iheo ici ciaigĩrĩrwo kĩgongona-inĩ kĩrĩa kiumaga ũtonga. Amen. Nyũmba ĩno ndĩkanage. Amen. Nyũmba ĩno ndĩkanage. Amen. Nyũmba ĩno ndĩkanage mũthithũ. Yes, Lord. Andũ aya mangĩgaka me kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Amen. Ngai wakwa ũkamatongagia. Yes. Oguo kĩgongona gĩkĩ kĩaigĩrĩrwo magetha. Amen. Oguo kĩgongona gĩkĩ kĩaigĩrĩrwo indo ici. Amen. Rathima mawĩra ma andũ aya. Amen. Ũrathime moko mao. Yes, Lord. Ũrĩa wĩna nini ũmuongerere. Na ũrĩa wĩna nyingĩ ũmuongerere. Amen. Marathime maita ngiri. Yes. Mũigana wa ũrĩa o mũndũ ahana. Amen. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Yes. Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru. Amen. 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 You may take the offering. Yes. If you are there, kama sijatoka hapa, you are there, you want to give your life to Jesus. Kama unataka kuokoka, if you want to give your life to Jesus, wega kugwetaga ũguo tutarĩkĩtie na ũkorwo he mũndũ aigua nĩ kwenda ku receive back my identity. Andũ Benezeku arĩ kũrenga mũndũ ndemenyaga. So, thank you my sister. May God bless you. Tupigie makofi mazuri. Amen. Hallelujah. Nasikia kuna wengine ambao bado uraigwa tote agiumira. Oh, thank you Jesus. Umira tu. Hallelujah. Hallelujah. Ngai wa baba ekaga ũũ. Amen. Ngai wa Ibrahimu nĩwe Ngai wa Isaka. Na nowe Ngai wa Jakubu. Na wĩra wake nĩ kũrathima. Kũra gwitũ tugaga mũtugo wake. Kũheana. Mũtugo wake nĩ kũheana. Amen. Na nĩ njũĩ nĩ ekũheana. Amen. Go and mark the day kwa sababu ya kazi yako na biashara yako. Uthi wanjirie kuona kana kwina ugarũrũku. Ndio niguo mũnabii amenyekaga kana nĩ wama. Kwari Elisha ekire githima cumbi no tongorwa angĩagikorire kĩrĩo kĩhunu. No rĩrĩa githima kĩahonire ona no maugaga githima gĩkĩhona. Piga magoti hapa. Is there any other? Nasikia kuna mwingine ambaye anabishana. Uraigwa nĩ umire wacoka ukaigua gatiguo. Ngang'ania nĩ akuga kayũtarũ tũraga wĩ mũhonoku. Nĩ kũrĩ andũ metigĩrĩte andũ. Tondũ waririkana ũrĩa ũmũhenetie. Thank you my sister, tumpige makofi mazuri. Amen. Ũhonokio thikũ ici nĩ personal. Hallelujah. Oh, thank you Jesus. Hallelujah. Just come. Yesu naria kule medo mbono wenya matoga
Amina. Tupigie makofi mazuri anapokuja. Amen. You know you can fear people. Na gutiri kundu andu mangigutwara. Kana tigire ucio muriganitie nake no mundu. Ukana mwitigire no mu. Na kana girie utue matua maku. We ni uraigua wega muno makiri wari muhonoku ukigwa. Uri backslide. Kana thĩinĩ wa priesthood no twetikiritio kucokagia andu thamaki-inĩ. Kuna gwitu twambire kuhonoka ithuothe twacokire kigongona-inĩ tukihonokaga tondu nĩ tuoĩ nĩ tũgwĩte maita maingĩ. Twagwĩte we. Na tukibatithia andũ rĩngĩ. Ĩthĩ tũgire twambe tuge atĩrĩrĩ ndĩmwĩhio na wanyona Iberito wa igoro kumabosya roba kwa ireno jekara oru ireno jekara. Thank you my brother. Thank you. Ebu angalia, ebu ona, Iberona wanyona Iberito wa igoro kumabosya roba kwa ireno Thank you. Amen. Amina. Amen. Washana na jirani. Do you want to give your life back to Jesus? Back to Jesus. Let me tell you, if kuria mashaka ya ithano yugaga muraini wa inya riu andu ni anogu andu ni manogete tondu wa mirigo ria ikarite ciande ciao. When you live a life of lies, when we few when a Jesu mumanirwo tene pio, but you are there fearing people what they say. Fadhali ukisoka kwake gucokeria identity. Nona hau munyitithĩtie moko macio manyu, hau mwaturia maru, hau niho honokio wanyu uri. And I'm here to declare as a prophet, your life will never be the same again. Mothe Ngai nionania gĩtũmi kĩrĩa gĩgũtũmĩte tũke, nikio gĩtũmire nyũmba ĩno ĩhingũrwo mĩrango. Amen. Simame kwa miguu yetu. Yes, Lord. And if you are there and you feel yourself you want to come, just come. Demwe yona wanyona Iberito wa igoro kumabosya roba kwa ireno
kuja. Amen. Niguo horo uyu ndurikanagiririo no amuyenderi mwathani. Amen. Ndarugama mbere ya kigongona giki. Amen. Haria hinya no hoti umaga. Yes Lord. Ngai wa kigongona haha niho honokio witu. Amen. Wanjagiriria. Niguo Ngai. Haha niho miturire itu icenjagiria. Amen. Haha niho turathimagirwo. Niguo Ngai. Haha niho tugukayagira. Amen. Ugatwita ciana ciaku. Amen. Haha niho tugukayagira. Amen. Ugatwohora icoki ciothe. Yes Father. Ngata ciaku ni ciumira muthenya wa umuthi. Niguo Ngai witu. Ni ciaigua mugambo wa muriithi. Amen. Na ciauga ni cikumira haha. Yes Lord. Getha Ngai wakwa manegena miturire yao kwi Ngai. Amen. Ndamba kurwa na maroho mothe. Yes Lord. Maria maugaga andu matingihonoka. Amen. Maria maturagia andu ndumaini. Yes Lord. Ndamba kumamamorera ihingo. Amen. Ciakuria maciarirwo ciandari na mbari. Amen. Bothe toiga ni megutoria. Amen. No ukorwo mana umbura ringi. Yes. No ukorwo mana honoka ringi. Amen. No magicoka na thutha. Amen. But today, yes Lord, by the power and authority of this altar, yes Father, ndamaikirio thamaki-ini waku. Niguo Ngai Ngai wako witu. utume mahonoke. Amen. Na macoke uriithini waku. Amen. O thamaki-ini waku Ngai. Yes Father. Muthenya wa umuthi Jehova. Ni kwirira merira mehia. Niguo Ngai. Hindi iria Paulo akinyire kuri atumwo. Kimoria kana mamukirite roho. Yes Father. Makimwira ni mabatithitio no matire mamukira roho. Yes. Akimaigirira moko iguru riao. Niguo Ngai witu. Makihurwo ni roho mutheru. Amen. Ndukata ici ndarekereria moko makwa iguru riao. Amen. Urotuma roho wakwa ingire thiini wao. Amen. Uroikiria roho wao thiini wao. Amen. Roho wakwa uroikiria thiini wao. Amen. Roho wa mahoya. Amen. Roho wa gukwenda. Amen. Roho wa guguthikiriria. Amen. Marekere mehia na thitango. Yes Lord. Maria mothe marekite. Niguo Ngai. Neheria. Amen. Thiini wa ritwa ria Ngai ithe. Yes Father. Ngai mwana Ngai roho mutheru. Amen. Cokera ithutha wakwa. Sema Bwana Yesu. Sema kwa nguvu Bwana Yesu. Bwana Yesu. Nimekuja kwako. Mimi nimetenda dhambi. Lakini kupitia neno lako siku ya leo nimetokea kwa madhabahu nikaweze kuokoka. Amen. Nisamehe makosa yangu na uandike jina langu kwa kitabu yako ya uzima. Kutoka leo nimeokoka na nimeamini. Yesu nisaidie. Jesu teithia andu aya. Amen. Na tondu uri ndugu na aria kure. Niguo. Gia ndugu na andu aya. Amen. Meke wega no marathime. Thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai mwana na Ngai roho mutheru. Amen. Tuseme amen. Amen. Tuseme amen. Amen. Tuseme amen. Amen. Oya moko maku iguru uguo. Yes, Ona ya mukira wega no tugi wa Ngai. Amen. Mukira kirathimo kia Jehova. Amen. Mukira tugi wa Jehova. Amen. Thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Amen. Ngai mwana na Ngai roho mutheru. Amen. Amen. Tutasimama. Asha watatusaidia. Utatoka pale na Asha. Upeane jina lako hapo. Na tondu nanie ndio kana kogi ndingiuma guku kwa baba atandathimite. Amen. So I want to call my dad back here with so much honor. Yes. Daddy. Amen. Thank you. Ithe witu arokuiguagira tha. Amen. Ngai witu arotwaranaga nawe. Amen. Arokumenyagirira uturo-ini waku wothe. Amen. Arokurathimira wira wa moko maku. Amen. Arorangira ciara ciaku cia moko na cia maguru. Amen. Itikanarengwo ni thu. Amen. Aromenyagirira muciĩ waku. Amen. Ciana ciaku cia kiroho na cia mwiri. Amen. Utonga uria uthukumite na moko maku. Amen. Ona kioneki kiria uri nakio. Yes, Lord. Jehova arokuiguagira tha. Amen. Arotwaranaga nawe. Amen. Arogutirira githithi. Amen. Arendaga gwitwo Ngai waku. Amen. Riu na hingo ciothe. Amen. Thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Amen. Amen. May God bless you, sir. May God bless you. Appreciate this man of God. Mu appreciate kabisa kabisa. Mutikire guoko gwa muge arathimo oro nake. Nĩ mũkwenda agoka rĩngĩ? Rĩ? Okay, Sunday. Aya, reke ambe arerarere, lakini atakuja. Atakuja. We want to express our love to you, sir. We are happy that you came. It is wonderful. On my part, I'm blessed. I'm yearning for more. Natarajia kusikia sana.
todo negogwa kunywa mai matagine mage. And I'm so happy for you. Thank you for the team iria mukire nayo. Thank you ni undu aria makurumagirira online. Ona ni undu wa gututhikiri gukurumirira nginya umuthi kuri ori. Happy for them. Also happy for you, Mama, Miss Reverend. We love you. Thank you for the support you give to our Reverend. Newega ni gutumenyerera mundu uyu tondu ungimukayakaya riu ukayakaya thuri githomo-ini kiu maguta-ini mau riu uhoro ucio no urituhe wotungata. So we are happy for you, Mama. Hata vile naangalia hawa watoto Mungu amekupea wote, naona wana smile, they are happy, na wale wengine wandogo Ngai akurathime. And when you go back there, Mama, tell those people tunawapenda, peleka upendo wako kwa Deborahs, salimia chair lady, salimia chairman na wengine wote. Hiyo kazi ni yako, sasa sitapatia Reverend. Reverend, I wish you all the best. As I told you the very first time, I wish you all the best. And I'm there, nimesimama nyuma yako pamoja na hii timu yote. We are uniting together for revival. All our pastors, all our clergy, kumako na ciothe ra turutaga nao, the fellowship of the clergy, tufanya hii kazi matuko makiria guthira. And as I told you, rira ndari kamute-ini mwathani gwira mwahujia the yothe no gucoka ngacoka, na to nitwiriragiria uhoro ucio tuinaga ati nitugakena twakinya, nitugakena twi kou, na tukakimenya aria makuire tene matire mahingirire kaniro, maturaga meragwo etererai aria maranyaririka ona omoke. Koguo kuri andu turaherithia ni undu wa kugira Jesu acoke na nyamu ino ikunjanio riu. Na the best way to do it tondu ndagacoka ori when the gospel is not preached in the whole world. Kwa hivyo kupitia mitandao yoyote, kupitia modules zote online, Google, Gmail, YouTube, zinaitwa zingine nini? Ciothe aria inyuĩ muinaga ingieni huko. Wacha uria nyamu cia TikTok ituthumbũrĩte na irumi na pornography. Wacha na sisi tusumbue huku kwingine na injili. O mundu athi kuhutia mundu athi kuingira handu agakora rwimbo, agakora ng'ania, agakora muinjilisti, agakora injili, agakora scripture, agakora intercessor. Oguo matuthumbũrĩte na waganu magithi kuhutia oguo nginya mundu anyitete thimu ekapopu ini injili. Wathi handu wakora muhunjia kurathima tinia kanyamu kau wakora kaundu ka Joshua Selman ikia hau, wakora kamereni kwa ntupa hapa. Wacha watu wakute injili kinya ciana citu igithi kugia thimu, mwana agithi kuhutia oguo akire ndifo thimu-ini agakora someone preaching, someone praying. Aleta tuagiri tutafanya hii. Praise to me, you don't need to be here when we are here. Hata mkiwa huku peke yenu mnajifungia, wacha itusumbue na huku nje. You can lock yourself somewhere and start praying. I call it to the alive to kiruto orimo. To the alive we wiki. And start praying for Kenya. Start praying for the nation. Pray for your youth. Pray for your pastors. Pray for our churches. Like mundu atokore umara ona ndo namenya kana one kuma mundu umara ifu na tiga thumbura shaitani githomo-ine keu maguta-ine mau. So may God bless you all. I'm happy for the day. Na igana maraigua the day was yours. It was mine. Fanya hivi. Gani kona kindole yangu sasa. Waja reke ngwire gia kuguru kirengetwo umenya nikia uniko gia balance kunu gutaithio ginya balance tondu na rira turatengera nikio mundu akinyagira nakio onia max utari kiu huhui wewe mundu muthiru no muthi ciara citu cioho. I tell you, if I have my grip, go and win. Say I am winning. Tell your neighbor, go and win. The prophet has said. Yes. What the prophet has spoken. Now don't take it to the zero. Now do I go kwa munabii. Gaya hono kiri Israeli. Na no do I go kwa munabii.
atũririe Israeli. It is by the word of the prophet and the heart of the prophet that today our life has changed. Our life has really changed. From today. Na tũraikara hau. Tũrũgamĩte ũguo. Kwĩna andũ online ndiramenyithio me gũkũ. Online TV, follow wale wanatuangalia kwa online TV zetu. Karome niambia kuna wao. Where are they? Haya, weka mkono kama wewe ni mtu wa nje. You follow us through online. Haya, kuja tu. We're online outside the country. I know we have members but inside the country. We're online outside the country. Asanti. Mwingine wa online kutoka nchi nyingine isipokuwa Kenya. Najua tuna wengi wa Kenya. Haya, kuja hapa mbele. Najua eti andũ ngimendete kuonwo kana kumenyeka. Geithia andũ mereta gojeri wao kwa nyuniko. Mwathani agocwo rĩngĩ hamarĩtwo makwa njĩtagwo Percy Njoki ndĩrakoragwo kũrĩa bũrũri wa Saudia ndĩ mũkenu nĩ ngenete nĩ Ngai ũyũ wa mũthikabu ona ndio ingiuga atĩ ndĩ haha no njugire tu Ngai nĩ mwega baba itũ nĩ wĩkaga wega nĩ gũtũnyitĩrĩra rĩrĩa twĩ mabũrũri mogeni nĩ tondũ kũndũ kũu gũtikoragwo gwĩ kũhũthũ Bishop Muthe thengio mũno nĩ gũtũnyitagĩrĩra na mahoya rĩrĩa twagũbatara rĩrĩa mũndũ aigua nĩ ahinyĩrĩrĩkire ona twagũtext twoka inbox yaku ndũrĩ waga gũtũcokeria nĩ tũkenaga mũno ndandũ witũ Ngai atũria kũrathime nĩ ndio ingiuga atĩ no njugire tu nĩ wega na Ngai atũria kũmenyereria na kũrathime ithuĩ ta kanitha wa online nĩ tũkwendete pio wendo waku nĩ hakwa nĩ ngwendete pio Thank you Njoki. Na niĩ nĩ ũndũ wa maguta marĩa Ngai anjitĩrĩirie ndahingũra passport ĩno yaku all the pages ciro ihũra mĩhũri ya gũthiĩ mabũrũri marĩa mangĩ wĩriragĩria. Ndariona kanua ka mũnabii thĩ ĩno nĩ ya Ngai na kĩrĩa gĩothe gĩkwo na koguo tondũ wĩ wa Ngai I open all the boundaries for you thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Oya passport yaku, go and win. Nakupenda pia. Thank you Njoki. I see another young man here. Tusalimie tu. Mwathani agocwo. Amen. Hamarĩtwo njĩtagwo Stephen Wambugu. Na ndirĩ mũgeni kanitha ũyũ. Tondũ ndanjanĩrie na kanitha ũyũ back in the Muthaiga. He handũ twathiaga kĩwanja-inĩ. Tũcoka tũgĩũka gũkũ tũgĩthomera tent-inĩ rĩa mbere. Nĩ ngoretwo ngĩũka ihinda inene mũno. No ndikĩrĩ ndakĩrũgama haha. Nĩ tũkona group ya online nĩ tũbuatanaga nao mũno. No Ngai nĩ anyonekanĩire thutha wa kũgeria maita maingĩ ngĩthiĩ Qatar. Na nĩ ngoretwo ngĩruta wĩra kũu kwa ihinda before World Cup. Na kũu no kuo ngĩkoragwo njũkĩte kwa ihinda inini njoke. So tũrĩ o hamwe inyuothe. Na nĩ ngenete mũno nĩ kanitha ũyũ. Nĩ ndwaranaga na igongona rĩothe na hingo ciothe. Nĩ buataga mũno maũndũ ma gũkũ. So ngoro yakwa ĩrĩ o gũkũ na nĩkĩo njũkĩte. Nĩguo nani ngĩthome njigue njiganĩire ndĩ gũkũ. So thank you mũno. Thank you my son, may God bless you. Ngai akũrathime ũgĩcoka Qatar. Atũme wĩtĩkĩrĩke na ũgĩe na bĩba kũrĩ andũ airũ na erũ na kũrĩ thirikari ĩyo na kũrĩa guothe kũngĩngĩrĩria gũthiĩ. Ngai arokũhingũrĩra mĩrango. Indo ciothe nĩ cia Ngai na thĩ ĩno nĩ ya Ngai. Go and win. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Thank you very much. Rĩrĩa muoka Kenya acio mũkoragwo online, Ngai nĩ atũhete everything. He mũthuri wĩ haha ũthũkagĩrio rĩtwa nĩ athuri aya angĩ. Mamwĩtaga John wa Passat. So andũ mageciria nĩ ngari endagia. I would love to make it clear. Ti ngari endagia, nĩ ngari athiaga nayo yetagwo Passat. Agĩtanio nayo. Nowe nĩ hoteli akoragwo nayo. He's a hotel businessman. Emukawa mũnene mũno Thĩka wĩtagwo green gatũndũ wĩtagwo green carpet. Nĩmwaigua. So rĩu athuri tũgerie kweheria Passat tondũ Passat nĩ maũndũ ma mũndũ personal. Nĩ John wa hoteli. Taroria kamera harĩa nĩ John wa hoteli. Ndiĩ kana mũramuona hau. Nĩwamuona ndenda andũ acio ageni aitũ online mwoka mũgathiĩ gatũndũ nĩwe ũcio.
eta nilio na ngari okaga nayo guku tene no na riu ndathia na Passat na thiathire mbere no ni John wa green carpet gatundu ni hoteli ni kuo partners ya guku mariaga na atongoria so riu mwoko na inywe na atongoria online Karo na Ginalizi mkikuja hapa kina Monica Esther wa Dallas gatundu green carpet tunanyorosha hiyo carpet na sasa hata priest mtu tunanyorosha huko siku moja tunararua. Thank you very much. Nikole ndo metagwa Dhobe TV. Dhobe TV mko wapi? Ako hapo marafiki wangu wa Dhobe. Ne kama goshira ni mathire shuti. Maguma ko kone aratakwa kuma Nyeri, they broadcast from Nyeri. Okay. As they are coming they broadcast from Nyeri. I do follow them. I'm a media personality. Gorogo de omo watongoria Githima TV. No andu aya na nginya mari TV ni mahea program ciao. Simuwapigie makofi ni watu wazuri. Kuja tu. Ogera kumenya muini mona utari muoyo oragirwo niki na akuire niki rakuire ireko. Nio makomoi. Wenda kumenya makibi athire ku, wenda kumenya cumbe mundu athia Dhobe TV. Wenda kumenya ithanduku ria mathani riku. Oyo nio iriha. Ndie kana ni mabio no nio iriha. Na ndiramufuata muno ingikimenya njikuruke na riu. Tore gituikaga ri guku no ndikiwe. Na mundu twiragia maundu maingi muno na ndamurumirira documentary iria kaga nginya nani ni ani interviewaga muno na ne atomaga gene. I follow him to na Bishop Muthe tumumurumagira nginya thaa 10 tuko. We learn a lot. He does such big research. When others are doing maundu mako hakana giko, this guy oyu akoragwa gikinyira oma wa kindu arenda kumenya kirima kia Rongonoti kirutaga mwaki atia tara uno horo wa mai maria maraunire handu mareka damage ici tureka no urigwa story yo na ni investigate rogano miaka 2 good years atari arurehe aruta agatohe na ithu Githima tugatindika mwena uyu ungi we kikoragwo online ithu twiguothe both physical and Githima is both offline and online. Kogwo wona documentary tureka turutite kwa Dhobe na turutaga wira nao. We are good and great friends. Dhobe geithia andu aya. Thengiũ mũno kanitha. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Ithaka Kĩnyua. Ndĩ haha no nĩ mũkwaria mũno tondũ ingĩkĩaria mwarimũ haha no njage ciugo. Niĩ nĩ ngũhoya tondũ ndaigua mwamwĩta grandpa. Ngai amũige ho na amũige handũ harĩa andũ othe marĩthiaga gũtahia amu matingenina. Bishop no toge maũndũ maingĩ no hoe tondu ni underete muno kiroho kuma ndi munini o uguo tugoka tukorakanitie nawe na nikio na ngubuataga muno tabarira ya maroho mana moru uri macokera iyo no yatumire tumenye tugekate atwaneneha na tumenye tugega maundu mau ni tugakura tuhoyo niwe na turathimwo niwe jambe no ungijitikira no igeithanie tutaga wira nayo muriega muthani agocwo ndirenda kwaria tondu ndi mumaku no munene wakwa ni aria na ndakena muno ni gucemania nawe Bishop ni tukuruta wira na no muturumirire Dhobe TV na twirungurwa the East African Royal Band. Thank you muno. Thank you. These are journalists. Reka tumarathime mwathani rathimana kiaya rira mekumagara magituria mohoro andikia marwa matiendetwo ni andu no aria mandikaga uria kuri na makaria ma ona we ni marathimaga na tondu na kia marutaga wira mwega matiroru na mundu matire bara marathimage na rekege mathereme riu ningi ona wabici ciao ciendeke ni araia ona thirikari na mundu maria matuiragio mehe umenyo documentary cia iroto mecena citu ciuhige riu ona matuko maria mariuka gitime mone wega ona makiruta wira Nairobi magicoka Nyeri marathime kirathimo kiu mekugirite ni undu wa Ngai ithe witu ona muriu ona roho mutheru thiei murute wira na muri andika priesthood yaumire ku ona yo no documentary na ona Kaibaga kwaje Kaibaga mutuirie pio Kaibaga mwandike na thengio muno Ngai amwike wega nie ndire na sina la ziada nafikiria yangu inakwenda kuisha. After kuachana na reverend I'll be meeting all the clergy and the priest team. Kwa hivyo priest team mtanipea muda kidogo mtatulia nimalizane na rev tena nimalizane na clergy alafu tukutane na nyinyi. Mshamani wakwa ne mwidukira dakika 15 ona uria munene view. It is 10 to 15 minutes the meeting is done. So simama kwa miguu yako mimi niwaaga kwa heri na niwapee baraka.
Thank you for everything that you have done. Aria maruta wira wako tugata ushers, security, athuri, atumia, ciana, Ngai witu aromurathima, arorathima athenjeri Ngai othe, arorathima wainjilisti, reverend and pastor. May God bless all the ladies in this church. Ngai aromuiguagira tha na mumenyagirire. Ngai aromuhe kiria mukire kuhoya. Na ciugo cia munabii iria cia mwariria umuthi ciromurumirira iturumirire ithuothe na ihinge o undu mwe na micii itu. Nakio kirathimo kia Ngai ithe gitwaranaga na inyui. Kirathimo kia Ngai ithe ona Mũriũ ona Roho Mũtheru gitwaranaga na inyui kuma riu nginya tene na tene. Nyita mundu umwe guoko murore wega maitho umwire wega wa Mwathani tondu ithuothe turi athinjiri guku. Muhe kirathimo ringi tondu kanitha one wa thinjiri othe ni priesthood muhere ti ither wega na utugi ni irumanagira nawe matuko mothe mamwe waku nawe ni ugutura nyumba-ini ya Jehova matuko matari muthia uga amen. Right TV ĩrĩa ĩ mũciĩ ndiũĩ nĩ ĩrĩkũ ĩ mũciĩ sijui ni gani ĩrĩa ĩkona ĩrĩa ugerai andũ a Gĩthima TV ũhoro andũ a online andũ a Europe andũ a Asia maere kwa heri tukutane Jumatano muthenya wa Wednesday tucamanie gũkũ hwaĩ-inĩ 6 kĩndũ gĩtagwo get this man experience Deborah's Tuesday 6 p.m. nayo yuthi nĩ Thursday 6 p.m. Akwa mundu mwethe tukutana hizo siku. Ngai amurathime andu online. Thank you for your support. Andu Kamoteine, andu followers Mwangi Zakayo. May God bless you, all of you. May God be with you. May God keep you always. Bye bye. Kwaherini.